Njĩra nyinũkanie na nĩngũinũka. Inũka tiga gũthiĩ tondũ wathiĩ, twarĩkanĩire njũke ũmũthĩ tuonane. Kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru, na nokĩo ndoka tiga gũthiĩ rũgama. Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene, bathi cia gwitũ nacio ikũraga tene. Akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Kaĩ nawe twatigana, na ndũkĩndũmanĩre uge ndigoke. Ũhũre thimũ kana ũtũme marũa, andũ a gũkamũra ta ũnjonore. Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene, bathi cia gwitũ nacio ikũraga tene. Akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Wewe. O gwitũ mũciĩ. Hey. Hau hau. Hau. Umagara nĩ kwega nĩ ndeyonera, mũgeni ũtarĩ mwana ndarĩ mũtugi. Ingĩgũthaitha nĩguo ngũringĩrĩrie, twendane nawe ngoro yaku ĩtekwenda. Matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene, bathi cia gwitũ nacio ikũraga tene. Akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke. Right, koratuĩka atĩ no gũthiĩ 2 weeks. Nĩ monaga. Already na part 2. Ĩno. Arĩ kũu athire ithe wa twana twakwa kaĩ watũngire nyoni njũru. Hey. Ciana nĩ irarĩra nĩ ũndũ wa kũrarĩra makĩũragia ndandi witũ eha. Hey. Ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombatha kũu athire no ngũka. Ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Mombatha kũu athire no ngũka. Hey. I love that. Wandigĩire ciana ithatũ na kamwe karũkenge wona kahũta gakae ngima. Ng'ombe nĩciaiyũkirie iria rĩtionekaga kanyotai gakae maĩ. Ona korwo nĩ kũraya kana mande kũu athire. No ngũka. Ona korwo nĩ kũraya Nairobi kana Malindi kũu athire no ngũka. Rũgendo gatagatĩ gatagatĩ kamathĩna kana kamwenda na kangĩ ng'ong'o arĩa kangĩ guoko kwa ũrĩa mwathani teithia ciana ici torĩa wateithirie mũcero-inĩ. Ona korwo nĩ kũraya mamĩra kũu athire No ngũka. Ona korwo nĩ kũraya Nairobi kũu athire no ngũka. Ihenya itheri. Okwa rĩngĩ. Gĩthũthia mwana wa wairimũ ndiragwĩtigĩra, ndĩrenda gũkũrutĩra ũira ta mũkũrinũ. Gĩtũmi mũndũ agwo nĩ ũira wa kanua gake, kena ndũkae mũnyendi nĩũkũrera cibuta. Karenda yaku ya mũtwe kaĩ atharũkire, tondũ caire waikarire mwaka ũmwe na nuthu. Agacoka ũkera kĩrĩndĩ arĩ mĩeri ĩtatũ, na ndirĩ ndona mwana ũciaragwo na mĩeri ĩtatũ. Nonga wa ndĩa wa miracle. Mĩwaria ya Samaria thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ Koffi Olomide. Akĩnjĩra ambire mwarĩ wa Sami Mangwana, akĩnjĩra ndĩcanũre rĩu nĩ dotikomu. Mũrata ũcio wakwa monanagia maina kangoma anatandaere kũrĩa gerĩ nguo-inĩ tondũ nĩwe wanyonithanirie na mũcumarĩ kĩnjĩra marutaga wĩra nake Garissa. I tell you rĩu twakinyĩrwo nĩ ithaa rĩa kũina, nĩ tũkũina na nĩ tũkũina. I love the energies, yani niĩ kuma rĩrĩa njũĩ Wangarĩ wa Kambera, energy ciake ikoragwo ciĩ Z. Yes. Ciĩ kũrĩa rũgongo. Level ya igana. Inyuĩ mũmũkorage kũrĩa rĩu tondũ wakora citũ ciĩ A na we wĩ Z, rĩu nĩ tũtwarane X Y Z, rĩu twĩharĩirie. Oh yes. Karibu sana. Asante sana. Muthenya wa umuthi, njorua itũ ya kothi nĩ none other our own queen of Mugithi. Indeed, she is a queen. I tell you. She is a TBT and the queen of Mugithi, etagwo Wangarĩ wa Kambera, na muthenya wa umuthi nĩ egũkorwo akĩgayana na ithuĩ rũgano rwake. Nĩ ndetĩtio mũno tene mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Wainaina Shakes Wangarĩ wa Kambera, no anjĩtie ngakĩmwĩkĩra in my list tondũ andũ maugaga atĩ tũkũhũra thimũ atĩ mũndũ aigue nĩ kameme oke. Aya nĩ mationekaga ageni. Wona ngĩetherera ngagwetha werĩ, nĩũmenya ti kwega. Koguo tũgacokia ngatho mũno makĩria, na nĩ njũĩ especially girl child nĩ magũkorwo magĩthikĩrĩria Wangarĩ witũ wa Kambera, na to ũguo, even the upcoming stars, kana wĩ thĩinĩ wa digital, kana wĩ thĩinĩ wa arĩa metagwo blogging, kana wĩ thĩinĩ wa kawĩra gaku kanini, Comedians, comedy, music. anything, call it, nĩ ũgũkorwo ũkĩigua kũrĩa njorua itũ yumĩte. Koguo karibu sana, Wangarĩ wa Kambera. Thank you Ũhoro mũno. waku? Nĩ mwega mũno. Ai, kameme, we nĩ wĩrĩga nĩ nĩ wĩguonaga mĩtambo-inĩ? Kameme njĩrĩgĩte tene mũno, o hĩndĩ ĩrĩa twatigirwo nĩ baba witũ gwĩtwo Kamaru wa Wanjirũ. Hĩndĩ ĩyo noguo ndokire haha. Haiya. Ngĩmũhe pole na tũkĩina mũno. Ndiĩrĩgĩte kameme. Koguo ndũrĩ woka show gũkũ? Ndirĩ ndoka, no nĩ ndĩkĩmwĩroragĩra mĩtambo-inĩ na ngakena mũno. Karibu sana. Thank you. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgana rũgano rwaku nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ, waigua tũgĩgwĩta queen, ndĩgũragwo nduka. To ũguo. Na njorua ndĩgũragwo nduka. Nĩguo. Kũrĩ magũraga arĩa makĩthiaga mawĩra marĩa mangĩ, no ũngĩgatuĩka njorua ĩyo ndĩgũragwo. Ndĩgũragwo. It is earned. Thank Koguo nĩ kũmĩetha ũmĩethete nginya ĩgagwĩtĩkĩra. Nĩguo. Tũgacokeria Ngai ngatho mũno makĩria, ona nĩ kũhitha njata yaku mĩaka ĩyo yothe, na nĩ tũkũigua maũndũ marĩa ũthiĩte through. Tũkwanjĩrĩria atĩrĩrĩ, marĩtwa maku nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa ma gũciarwo, njĩtagwo Florence Wangarĩ wa Maina gũciarwo. Haya, Florence Wangarĩ wa wa Maina. Wangarĩ witũ, ndũkĩgeithie mũthikĩrĩria na bani yaku tũgĩthiĩ na mbere. Ah, mũthikĩrĩria wa Kameme FM, nĩ ndakũgeithia mũno harĩa hothe we ũrathikĩrĩria. Nĩ niĩ ũcio nĩ ndekinyia gũkũ na macambĩki makwa othe, na to Kenya, nĩ bũrũri wothe ũrĩa wombirwo nĩ Ngai, Na tondũ thĩ gũtirĩ yothe. handũ itakĩrĩ cambĩki. Very good, karibu sana. Thank Na you. nä njå wä na mafans kila mahali, nä tå ramona me Qatar, amwe me US, amwe me Australia, amwe me Jeremani, Jeremani kwanza, na kå rä a Berlin, Sweden, Belgium, China, othe othe mafans aitå othe, tå gakena. Florence Wangarĩ wa Maina, waciarä rwo kå? Wangarĩ wa Maina aciarirwo gĩcagi gĩetagwo Malmanet, kaunti ya Laikipia. Malmanet. Malmanet, kana gĩetagwo na Gĩkũyũ Gĩtũndaga. Ehe, Laikipia. Ĩ, kĩarĩ gĩcagi ici cia icagi icagi. Gĩcagi gĩa biũ. Gĩa biũ ici, tondũ baba witũ akĩruta wĩra wa gũceha mĩtĩ, rĩu kũu nĩkuo forest, icagi cia forest. Gĩcagi gĩa biũ. And you're very beautiful, you're very smart. Thank you. Umuthi ndukamake, umuthi riu ndiragwika maundu opposite, tondu kiongo giakwa nĩ ta kĩ gũkũ, nĩ ta gĩtarĩ gũkũ. You're very very smart. Thank you. Very smart, and your energy is top top top. Waciarirwo Marmanet? Ndaciarirwo Marmanet. Nĩ mami witũ ũgwĩtwo atĩa? Nĩ mami witũ ũgwĩtwo Bethi Waihũ-inĩ. Beth Waihũ-inĩ. Ĩ, wa Maina. Waihũ-inĩ wa Maina, ekuo, e muoyo? E muoyo maitũ. No baba witũ nĩ aragĩtũtigire hĩndĩ no kwarĩ corona. Wĩtagwo atĩa? Etagwo Maina wa Kang'ara. Maina wa Kang'ara. O ahurũkire na corona? Arurũkire na corona. Oh, pole sana. Although na gũtuĩka no akĩrĩ na mĩrimũ ĩngĩ ta cukari, nĩ aikarĩte over 40 years. Agĩũka akĩhurutwo nĩ corona. Rĩu gũgĩthiĩ ũguo. No wega. Rĩu wĩ Marmanet wĩ kana ga kaigana? Ndĩ Marmanet ndarĩ kana ga gatatũ. O third born? Ĩĩ. Na wĩ thĩinĩ wa family ya ciana cigana? Inya tu. Oh, you're second last. Nĩ mũrĩ anake na airĩtu? Tũrĩ twaciarirwo kahĩĩ nĩko ka mbere, hagacoka mũirĩtu, na niĩ ngacoka, hagacoka the late kairĩtu. Oh, nice. Koguo thaa ici nĩwe last born? Rĩu nĩ niĩ. Ah, very good. Waciarirwo Marmanet nĩ ũkũingĩra cukuru, nĩ ũkũingĩra natharĩ kana mwanjagia primary? Rĩu ndaciarĩrwo Marmanet rĩ, tũrĩ njirĩtu hĩndĩ ĩyo, nĩ njirĩtu nĩ cianenehaga mũno rĩu gũthaka kũu. Rĩu kũingĩra thukuru twaingagĩra mũndũ e mũnene. Rĩu nĩ wakĩona rĩu nĩ ũndũ wa nguruto kĩu kurura na ihĩĩ kũu. Rĩu ndaingĩra thukuru tondũ ndarĩ mũnene rĩ, ngĩthoma wanu. Ĩyo nĩ cukuru ĩrĩkũ waingĩra? Ndaingĩrire Gĩtũndaga. Ĩĩ, Gĩtũndara. Gĩtũndaga primary. Ngĩthoma wanu na tu tũgĩthama. Haya, mũgĩthiĩ kũ? Tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rĩcaũpondo. Rĩcaũpondo. Ndathiĩ kũu rĩ, Mwathama nĩkĩ? Tũtiakĩingatwo kũrĩa kwambia kũingatanwo rĩ, baba witũ akiuga ndegweterera kũingatanwo, nĩ agũrĩte mũgũnda Rĩcaũpondo. Kũraingatanwo nĩkĩ? Ĩ tondũ nĩ gwatuĩkaga andũ maume forest rĩu. O mwĩ forest thĩinĩ? Ĩni. O mume mũrĩ kĩrĩma. Nĩwakĩona. Rĩu twagĩthiĩ kũu rĩ, Bondo rĩ, ngĩkĩingĩra kĩrathi gĩa gatatũ. Waingĩra cukuru ĩrĩkũ? Ndaingĩra kũndũ gwĩtagwo Stefro. Ĩĩ, Stefro. Stefro kũrĩa Mahianyũ. Ndaingĩra kũu ndathomire mĩeri ũmwe, tũgĩthamio tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Pondo Primary School, kwa mwarimũ Jami. Ndatwarwo kũu rĩ, ndathomire mĩeri 3. Ala. Ngĩona ndĩ mũnene mũno rĩu kũu niĩ ona no nyinire tondũ kũu no ndakĩina music yakinya rĩu hau ndakĩrĩ mbere. Hĩndĩ ĩyo atĩ wakinyire class k? Three. Wakinya three? Ĩni. Ehe, ũkĩona nĩ ũrutire nyondo? Ah, rĩu nĩ kĩirĩtu kĩnene niĩ ngĩinũka ngĩra mami rĩu mbeca ici marandĩha thukuru rĩ, magũrage kanyama tũkarĩa andũ andũ a gũthoma. Ngai, ĩno nĩ kirimino. Ũndũ wa We nĩ kũgirĩka. ũratũmĩrĩria. Ehe. Ngĩrĩkia kuga ũguo mbara ĩrĩa ndaunduthũrĩtwo rĩ, nĩ akamensi kĩrwo gũkũ gũtingĩikara mũndũ tegũthoma. Na niĩ ngĩmera rĩu niĩ nĩ kĩrarema, ndirĩ kĩndũ ndĩraigua. No gĩtiraingĩra. Ĩ rĩu ngĩhũrwo we. Ndahũrwo rĩ, ngĩmenya na inyuĩ mũtikĩrĩ o gĩkũngĩra. Ngwĩciria Ngai no ahete sharp Ũhakiri. minded, kana nĩ cia ũrimũ kana nĩ cia ũgĩ. Ehe, ũgĩciria ciarĩ ũgĩ hĩndĩ ĩyo? Ngĩciria hĩndĩ ĩyo ciarĩ cia ũgĩ. Ngĩmenya na inyuĩ mũtirĩ nĩ mbara ĩno mũranumia ũguo mana ndĩ mwana. Ngĩmenya nani gũtirĩ hĩndĩ itarĩ thiaga thukuru. O rũcinĩ ngoya mabuku, ngoya kairĩtu kangĩ ka mũtumia wetagwo nyina wa John getagwo Lucia, ngakera tũtirathiĩ cukuru nĩ gaci. Tũgathiĩ gĩthaka kĩarĩ na hau. Rĩu tũgatinda kũu Mwĩtoro. tũkĩrĩa ngawa na thigio. Ĩĩ, matunda marĩa mangĩ ma mũtitũ. Ĩni ma gĩthaka. Tũgacoka tũkeihũrĩria ibuku-inĩ na tũkeĩkĩra right na kũmwe tũgakanja. Rĩu tũgakĩinũka nĩ no nginya tũkĩũrio mabuku. Aciari no nga makĩũĩ gĩthomo. Aca. Moĩ right na gagũkanja. Ngai. Tũkama na mabuku mara makauga no tũrathoma. Ndathomire gĩthaka mwaka. Jesus. Magĩkamenya. Tondũ mwarimũ oke akiuga akiũka kũmenya nĩkĩ ndathiaga thukuru. Ah, hĩndĩ ĩyo kaite gũkĩoywo ĩrĩa njũru. Mbara. Ndahũrirwo nĩ mami, ngĩhũrwo nĩ baba, ngĩhũrwo nĩ my brother. Rĩu ngĩmenya naniĩ rĩu hũrĩtwo mbara ta ĩyo rĩ, rĩu naniĩ gũkũ ndirĩ. Haiya. Ngĩkĩra nguo ciakwa karatathi ka mũtu wa ngano. Nona ndĩrona rakanua. Ĩni. Nĩkũmaka. Ngĩrũgĩra ndirica. Ngĩrũgĩra ndirica. Ũkĩũra? Rĩu niĩ ngĩũra. Ũgũthiĩ kũ? Rĩu ndarũgĩra ndirica rĩ. Wĩna ta mĩaka igana? Ah, hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mĩaka, ndĩrĩ na mĩaka kĩndũ ta 12 ũguo. Na wĩ thiri? Na ndĩ thiri. Na ndĩ mũnene kĩmĩaka, nĩ ũrona ndikĩrĩ na nyondo. Nĩwona? Ah, ngĩũra rĩu ngĩthiĩ Nyahururu. Ndakinya handũ heta Nyahururu ngĩrĩra mũno. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ matatũ nyingĩ. Ngiuga niĩ nĩ kũra njũrire na gwitũ nĩ Naikuru. Na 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 ndiramenya nĩ nakũ. Rĩu ngĩgĩkuo ngĩũrio ndakinya Naikuru kana nĩ ngome. Ũkũmenya. Ndĩgĩthiĩ ngĩkinya Naikuru. Ũkiuga nĩ ũkũmenya. Ndakinya Naikuru rĩu ndathire ngĩũragĩrĩria nĩ wenda mũndũ wa wĩra. This is a serious comedy being wasted in the music. Yeah. Obatie kameme. Ũkĩũrĩrĩria wĩra. Ngĩũria wĩra. Eh. Ngĩandĩkwo maid. Ngai. Ngĩandĩkwo wĩra wa maid harĩa thibitarĩ ya Naikuru hau rũgongo hetagwo gwetagwo anga gĩtiarĩ kakĩrĩtwa kĩu wahĩtũka thibitarĩ kũu rũgongo gwetagwo London. London ĩ. Ngĩkĩandĩkwo maid ndĩ kairĩtu kanini. Jesus. We gĩthomo wakinyia class 3. Niĩ ndakinyia hau na ndandĩkwo ona tene ndiũĩ nĩ atĩ andũ mandĩkanaga mandĩkagwo ũguo o ũguo bwana ndũramenya nĩ mwana. Ngĩkĩruta wĩra we ndarĩ mũruti wĩra mũno. Wandĩkwo rĩu kũrĩa London rĩu nĩ ũraheo Ndandĩkwo- mbeca. Ndandĩkwo London. Ũraheo mũcara mbia cigana? Ndaheagwo ciringi 100. O mweri kana Hĩndĩ- o mweri mũthenya? mweri. Ngai karĩrĩ. Nĩ tene. Eh. Ndandĩ na hĩndĩ ĩyo ndandĩkwo rĩ kũu maid rĩ nĩ ndĩraigua hĩndĩ ĩyo niĩ ndietagwo Florence. Wetagwo atĩa? Florence nĩ kwĩĩta ndeĩtire. Eh. Ndetagwo Damaris Wangari. He ndama ningĩ nĩ ingĩrire gũkũ. Ĩkaĩ kaũndũ gaka rĩ ga kũingĩrio. Gũkũ ndakoima. Kaĩ kũrĩhanirwo gũkũ. Rĩu ndetwo Damaris Wangari. Damaris rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩaku? Nĩrĩo rĩarĩ rĩtwa rĩakwa. Rĩu niĩ ndandĩkwo rĩ ngĩmenya nĩ ngwĩyeheria rĩtwa Damaris. Nyitĩrĩra hau reke tũthi kahora. We waciarwo nĩ mami wanyu waheirwo rĩtwa rĩrĩkũ? Damaris Wangari. Reke twanjie hau rĩu nĩ twanjie njorua. Rĩu tigana na rĩrĩ rĩa ũrĩa webangire twanjie na harĩa ha gũciarwo wetirwo Damaris anga Dama ti andũ ega. Damaris Damaris Wangari. Wangari Maina. Yes. Kai. Rĩu ndandĩkwo kũrĩa rĩ ngĩmenya nĩgetha ndikamenywo niĩ kũrĩa ndĩngĩĩta Florence Wangari. Tondũ ndũkĩrĩ gĩbandĩ. Tondũ ndirĩ gĩbandĩ. Na ndĩ o kanini. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo Icio kũrũma hakiri nĩ wathomire we ũngĩrĩ kĩndũ kĩega biũ. Gũkĩra rĩu ũguo no ũkĩrĩ o mwega no Ngai. Ndũhore. Rĩu niĩ ndakinya kũu rĩu ndakĩ Can you imagine at 12 years you can change your name? Ĩni. Ngĩĩta kĩrĩa Florence nĩgetha ndikamenywo kũrĩa ndĩ. Na ndaikara. Woĩ ũũ wetagwo Florence. Gũtirĩ na rĩtwa rĩaumire o kĩongo. Rĩu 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 niĩ ndakĩandĩkwo rĩ ngĩnina mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ mĩaka ĩyo. No ngĩnina mĩaka ĩyo rĩ mwaka ũgĩthira rĩ nĩ ndaigua ngĩtangathwo nĩ VOK. Haya. Twĩ Damaris Wangari Maina. Wandĩkwo London. Weheria Dama. Wekĩra Florence. Florence. We warĩ kĩirĩtu Rĩu nĩ kĩaganu mũno. ndĩraigua nĩ ndĩraigua KBC nĩ ndĩraigua Leonard magĩtangatha. Leonard Babo Botera. Marauga Damaris Wangari kairĩtu korire gekĩrĩte nguo ihana ihana. Na hĩndĩ ĩyo ndatangathwo na Gĩthweri. Makaiga atĩa tacokera na Gĩthweri. Damaris. Mtoto alipotea anaitwa Damaris Wangari kutoka Nyahururu Kiandege. Ũkumĩrire kũu ũgĩthambia ciana? Rĩu no ndĩraigua ngamenya inyuĩ nĩ Damaris mũkwetha. Ngĩikara na nĩ ndaikarire mĩaka mĩingĩ. Mĩaka igana? Ndaikarire mĩaka 10. Okay, the same house? Ĩni. Nyũmba ĩmwe? Nyũmba ĩmwe. Nĩ ũkuongererwo mũcara? Nĩ ndongagĩrĩrwo tondũ ngiuma kũu rĩ nĩ ndakinyĩirio 1,000. Mweri. Nona? Na rĩu kũu ndĩ o kũu rĩ nyĩmbo no irakĩnyuma ta gĩthũngũ no ndĩrakĩigua DK ũrĩa maraina na Kamaru. Ũguo ũmenye ndakĩrĩ o kamũini tondũ ũini wakĩrĩ o thĩinĩ wakwa. Yes. Nĩwona? Rĩu nĩguo ndacokire rĩu ngĩona andũ angĩ mokĩte kũina. Thiĩte tũthiĩte kũgũra indo kũrĩa supermarket duka. Twathiĩte kũgũra thoko ya Naikuru. Ngĩona andũ mainaga kũu rĩu ningĩ ngĩtahwo. Haiya. Rĩu nĩwona ngĩtiga wĩra. Kũrĩa? Kũrĩa ngĩtiga wĩra. Ndatiga wĩra ngĩrũmĩrĩra andũ acio mainaga. Na marĩ nginya na mĩthako ĩno yetagwo kamarĩ. Ningĩ tũgĩthiĩ nao nginya kũndũ gwĩtagwo Gĩthii. Nĩ wera mũnene waku nĩ watiga wĩra? Ndiakĩmerire nĩ ndainũka. Ngĩheo mbeca na ngĩrwo rũtha na ngĩrwo ngacoka. Rĩu ndigũcoka. Rĩu rĩrĩa twathire kũina na kũu nĩguo twacokire twauma na kũu nĩguo ndeciririe kũinũka. Na niĩ ngĩkĩinũka mũciĩ ngĩkora. Kanyitĩrĩra hau tũthi kahora. Mũtumia ũyũ wakwandĩkĩte wĩra nĩ aumire oĩ wĩtagwo Dama ti Florence? Ndaumire oĩ. O nĩ akũmenyera haha? Ndaumire oĩ akũmenyera haha. Mũtumia ũcio wa Naikuru nyina Acirũ etagwo nyina Acirũ. Ngai. Araiguĩra kameme-inĩ? Araiguĩra kameme-inĩ. Rĩu gĩthii mwathi aya nĩ wamamenya mwamabuata? Ndimoĩ nĩ andũ twamenyanire o ũguo nao makĩona kairĩtu kega. Nona kairĩtu karaina. Karaina haha ũguo. Ka black chocolate gathaka. Andũ magagĩũka mageka maũndũ mao ma kamarĩ kũu. Nĩwona? Nawe? Rĩu naniĩ nĩ kũina ndainaga nyĩmbo mũno cia andũ. Haiya. Andũ makaihũra hau. Nĩwona? No rĩu nĩwakĩona rĩu ndiakĩmenyaga atĩ ona kĩheo ndĩnakĩo. Nĩguo ndacokire ngĩkĩinũka. No nĩ ũgũthiĩ Gĩthii? Gĩthii nĩ ngũthiĩ nginya Nyangoba na Kĩbirigũ. Nĩ ũkũrĩhwo? Nĩ ndaheagwo tũbeca twa igoto. No rĩu hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo nona no no life reke ngwĩre mũndũ aumaga kũraihu. Nĩguo ndacokire ngĩciria nyinũke. Na hĩndĩ ĩyo mũikara Gĩthii mĩaka igana? For how long? Nĩ kĩndũ mĩaka ta ĩrĩ. Gĩthii? Ĩni. Aya mũthire nao? Tũrũraga ũguo na Nĩ andũ acio arũme a na kamarĩ atumia kana? metagwo a Kariuki mekaga mĩthako ĩno ya kamarĩ. Na ndũkũhikĩra o kũu? Aca. O ũrĩ o kairĩtu kanini? O kairĩtu kega, Ngai nĩ andeithagia He hĩndĩ Ngai nĩ ĩyo. agũteithĩtie Mũno, mũno. o hĩndĩ Hĩndĩ ĩyo. ĩyo gũtiarĩ maũndũ. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ maũndũ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩinũka, no mũthenya ũrĩa ndainũkire, ngĩkinya gwitũ o mũndũ anyona nĩ kũũra oraga. Nĩkĩ? Gĩcagi gĩa gwitũ. Tondũ gwatuĩkĩte niĩ ndakuire tondũ he mũirĩtu wonekete arĩtwo mũtitũ wa Nyahururu. Rĩu ona aciari akwa magĩgĩtĩkia nĩ ndakĩrĩirwo nĩ nyamũ, niĩ ndakĩrĩ. Na nĩ thutha wa about 13 years? Rĩu ĩrorete nĩ 17. 17 years? Yeah. Na umĩte kwanyu wĩna ta 12 years? Ĩ kaĩ wĩ mũtumia mwaganu atĩa? 12 plus 17 wĩna mĩaka 29. Jesus. Rĩu rĩ, niĩ ngĩgĩcokera. Wacokia kĩ mũciĩ? Rĩu ithe ndiagĩthire mũndũ no ũgĩtũre ũtakĩrĩ kwanyu. No nani hĩndĩ ĩyo ndathire kũu tondũ nĩ mamakĩte. Baba witũ akiuga, kuma ũmũthĩ, ũngĩkauma ngĩti ĩrĩa, ũkauma nĩ kwanyu ũrauma. Na ũgĩũka ũgoka nĩ kwanyu ũreka atĩa? Ũracoka. Gũtirĩ mũndũ wakwĩra ũthome rĩngĩ. Rĩu ngĩgĩikara mũciĩ. Ũgĩcoka rĩu? Rĩu ngĩcoka mũciĩ. Wĩ mũirĩtu mũgima? Rĩu ndacoka ndĩ mũirĩtu mũgima, rĩu ngĩkĩrĩkia wega, ngĩambĩrĩria kũina na Wandĩndĩ. Haiya. Ngĩanjia niĩ kũina na Wandĩndĩ rĩu twarũra hĩndĩ ĩyo ndakoragwo na kĩratathi nyandĩkĩte nyĩmbo iria njũĩ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ, ndiakĩinĩte. Wainĩte cia ũ? Ndainĩte, hĩndĩ ĩyo ndakĩinaga cia andũ. Ta hĩndĩ ĩyo cianyu nĩ? Ndainaga cia Wahomo wa Maingĩ, ici cia DK, oye oye kanini ngunyore mara, icio. Rĩu naniĩ ngandĩka kĩratathi-inĩ kuma harĩa, na rwĩmbo nĩ ciringi twendi ndakũinĩra, nĩ ndĩrathiĩ irabu-inĩ, ngaigĩrĩra ngakwĩra Atĩ waminagĩra atĩ rũrũ rwa Maria, wa Maria? Ũcagũre karwĩmbo karĩa ũrenda. Karĩa ũrenda. Ũkaina atĩa? Rĩu ũgakĩrora ũgakiuga njĩkĩrĩra gaka. Mama sio, siku mingi imepita na majibu yako mama niokoe kwa mapenzi. Mundu akauga atĩ ti kau, ina gaka kangĩ. Ũkaina Ningĩ karĩkũ? ũgakaina kangĩ. Karĩkũ? Ũkaina karĩkũ? Twarĩ tũingĩ tũrwĩmbo rĩu tũtũ twa tene. Nĩ rũrĩkũ wendete biũ? Na nĩ harĩ kangĩ twaina puratifomu na mbero ndicambora. Surura surura ndanda eh eh. Wona? Nĩ kiribino. Thutha wa kũinithio tũrwĩmbo rĩ, nĩ harĩ ũguo mũndũ agũkĩgũra kĩbaũ gakĩrui ũkaina. Rĩu ndacabaibaga atĩa? Ũguo. Na hĩndĩ ĩyo ũrathiũrũrũka, nĩ ũrathiũrũrũka wĩna gakuo kamwe. Ũrathiĩ ndathiĩ ndathiũrũrũka ũguo gathiĩ kĩrurumo haha no kĩanda ũkahũra gakuo kau. Gagathera. Ndakoragwo ndĩ ever Gakũgĩ? smart. Ndakoragwo ndĩ ever smart. Gakũgĩ ũrahũrĩra Nginya cia harĩa? igũrũ. No mũndũ agakena mũndũ ũyũ rĩ, ndakoragwo ena gĩko no nguo ndacenjagia no karĩa kamwe. Ndathũkũma ũguo. O ũguo Naikuru ngathiĩ Naikuru tũgathiĩ nakũ gũthiũrũrũka ũguo Nyahururu nakũ. Rĩu nĩ wanjia kũingĩra irabu? Rĩu nĩ ndanjia kũingĩra irabu. Ndũkwanjia kũnyua njohi? Aca ona ona ndiũĩ ĩracama atĩa. Nyitĩrĩra hau. Tũrũ ũkanda. Damaris. Wĩtagwo Dama? Dama. Original ya gũtuo. Arona no thubukia na Nyahururu ti haraihu. Much gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ nĩ twacokereria twĩna njorua ya kothi. Kwĩna airĩtu aingĩ mũno marakenio nĩ rũgano rũu rwa Wangarĩ wa Kambera, makauga ahiũka hiũkaga ũguo irabu-inĩ na agacoka arĩ o sawasawa, tondũ ndigwĩciria thutha ũyũ no ũkorwo ũikaire ũguo, no ũikaire ndũngĩthiũrũrũka ũguo ũguo no ũcoke. Thikũ ici wakĩrumbata rĩu kwanja wĩ mũthaka ũguo atĩ uge ũkũrara nja. Eh, thikũ ici nĩ kũhiũ mũtikageria airĩtu a thikũ ici hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩyo andũ marĩ ahonoku. Haiya, nĩguo. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kwega. Reke ngwĩre, ona hĩndĩ ĩyo ndathiaga kũina irabu-inĩ icio, ndiathiaga gũkoma lodging ka kwa mũndũ. Ndathiaga hĩndĩ ĩyo kwarĩ watchman makora arĩa makũrangĩra gũkũ matuka-inĩ. Maikaraga hau na mĩrĩngĩti na mwaki. Haiya. Ũcio nĩo marĩ watchman a tene na thimbũ. Rĩu niĩ ndathiaga ngara gakũnia hau. Haiya. Ngakoma na ngakoma na gũgakĩa. Ala, ũtarĩ mũndũ ũkũkũhutia. Ah, na rũcinĩ ũgokĩra ũgathiĩ maku ũmũthĩ ũgeria na nĩ wakĩnyona ũguo hana ona ndĩ kairĩtu menya ndarĩ ga smart small. Eh, warĩ ga smart small we. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũhoro. Atĩ? Hĩndĩ ĩyo ya tene kwarĩ ũhoro ũgwati, tondũ nginya ona itĩo cia andũ akũrũ, ndũngĩahutanirie nguo na mũndũ mũkũrũ. Akĩhĩtũka ũguo nĩ ũgere kando kona ĩrĩa nake akere barabara tondũ nĩwe mũkũrũ, na gũtiarĩ mũndũ ũtangĩakũhũrire. Haiya. Hĩndĩ ĩyo wahũragwo nĩ everybody wahĩtia. Wĩ mwana wa andũ othe. Mwana wa andũ othe wahĩtia. No thaa ici Koguo na mwana hĩndĩ ĩyo etwo gũtirĩ mũndũ ũngĩetĩkĩrie kũhutia kairĩtu kene tondũ nĩ ekũhũrwo. Ekũhũrwo nĩ mũndũ wothe. Haiya. Ũmũthĩ rĩu nĩ wakĩona matikĩhũragwo. Kababa. Kamama. Athuri maretwo kababa na kamama. Nĩ wakĩona. Ona we thikũ ici nĩ njũĩ nĩ he mũndũ ũngĩciria gwĩte kamama. Ithe nĩ gũthira ĩrathira ĩno. Ĩno nĩ gũthira yathira, ũguo nĩguo kwahana. Koguo wainaga irabu-inĩ, ũgathiĩ ũgacũnga barabara. Ĩĩ, ngakoma hau ha watchman na gũgakĩa, rũcinĩ ngathiĩ rũĩ, ngathiĩ Ndururumo. ngethamba ndurumo na ngeka atĩ. Ũkũruta nguo kũu ndururumo? Ĩĩ, nĩ kũrĩa kĩanda biũ, waikũrũka kĩrurumo ũgũgĩthamba na wĩyanĩke ũme. Na nĩ wageithio nĩ Ndama wa Spares. Ah, thank you mũno. Eh, Nĩ arakĩigua ngara na ekũkũ. Ena rũgano rũratũtwara wega biũ. Thank you. He, atĩ atĩa? Rĩu kuma nĩ ũndũ wa kũrĩa mathĩna macio mothe, ũcio ndarĩaga, nĩ ndacokire ngĩona mũthuri. Kũu wĩ kũu? Ti wa kũhikia. Mũthuri warĩ mwega akĩnjĩra, kairĩtu, ũngĩona wĩra handũ no ũthiĩ ũinage. Rĩu wĩ gũkũ kĩrĩa irabu-inĩ? Ndĩ Naikuru. Mũthuri ũcio, na Ngai amũhurũkie horo, etagwo George wa Magata. Nĩwe wanjĩrire nĩ ekũndwara kwĩ mũthuri wa mũrata wake wĩtagwo Gĩtonga, mwene Sportman Arms kũrĩa Nanyuki. Kũu nĩkuo ndatwarirwo. Horera, wauma ũraraga street, ũroya ibaũ kũrĩa kũrĩa ũrainĩra andũ karwĩmbo karĩa wandĩkĩte nyĩmbo ciene, ũgethambĩra ndurumo, ũkeanĩka ũrĩ o kũu irabu-inĩ, wacemania na mũthuri wa kũiguĩra tha. Tha. Anjĩra na ngwĩciria nĩ makĩarĩtie hĩndĩ ĩyo, tondũ ona ni hĩndĩ ĩyo rĩ ndiakĩrĩ ona communication to gũtiarĩ thimũ. Thimũ. Mũthuri ũcio arĩ na gĩthimũ kĩarĩ kĩnene mũno kĩetagwo Ericsson, nene yahanaga walkie talkie. Rĩu nĩ makĩaranĩria gwĩtuĩka ndwarwo, nĩguo ndatwarirwo kũu. Ndatwarwo kũu rĩ, ndikĩrĩ nyĩmbo ciakwa, no nĩ ndĩ nyĩmbo nyingĩ. Ndathire ngĩambĩrĩria kũina mwomboko. Kĩrabu. Kũu kĩrabu twainagĩra athũngũ Johnny. Okaga andũ aya jeshi cia kuma rũraya. Na rĩu nĩ ũkũrĩ nĩ wanjia rĩu kũrĩhwo wega? Rĩu kũu nĩ kũrĩhwo wega, tondũ no igua rĩu kwanza na to wega, tondũ ndĩkĩrĩ o mũrutwo. Kũrĩ arĩa maraina mwomboko, nyĩmbo cia kabira ciothe, gĩa Turũkana, gĩtũ, kĩmathai, ũguo mwana. Rĩu tũkĩambia wĩra hau. Ũranjia kũheo ta mbeca cigana? Hey, kũu nĩ ndaheirwo 1600. He, nĩ ũthire, tondũ kũrĩa nĩ ikuruma ngiri. Ĩni. 1600. Ĩĩ, na kũu ndaumire kũu ngĩheo 7000. Haiya, koguo nĩ ũgũikara? Ndaikarire mũno kũu, ndarutirwo nĩ wahoma wa maingĩ mena kajoni. Tondũ ũkũina for how long? Ĩĩ, nĩ ndainire we. Nĩ ndainire tondũ ona Ta kũu mĩaka igana? Kũu nĩkuo ndainire. Kwarĩ, it was 1980, kwarĩ 82, kwarĩ 82. Akĩrĩ 40? 82. 43 years Ĩni, hĩndĩ ago. ĩrĩa thirikari yendaga gwĩkwo ũguo. Ku nĩ hĩndĩ ya ku? Ĩni, hĩndĩ ya hĩndĩ ĩyo. What are you saying? Na hĩndĩ ĩyo ndagĩikarire kũu 82, 83 nĩguo ndagĩire nda, ngĩona rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu ndonirwo anga Nĩ ũrahiũha. Nĩ ndĩrahiũha. Nĩ ũrahiũ onawe nĩ thaa ici nĩ ũrahiũha. Tũrenda tũthi kahora, tũrenda kuoya maũndũ mothe. It is 42 years ago wanjia wĩ kũrĩa Nanyuki, wanjia kũina Sportman's Arm. Nginyĩte 42. No tiwe mĩaka, it is mĩaka ĩyo ũinĩte kuma 1982 to 2024 rĩ, nĩ 42 years ago. Rĩu kuma ĩni mĩaka ĩrĩa nyinĩte rĩ ya kũina rĩ nĩ ĩna 40K. Rĩu thaa ici twĩ nawe haha Nĩ rĩ 40 k? Nĩ 45. O 46? Nĩ 45. Tondũ itetu rĩ to 2024 is 42 years ago. My God, but you look so young. Hĩ. Ndigũkũria mĩaka tondũ nani ndiendaga kũrio yakwa ĩ. Niĩ mĩaka ona niĩ ona ndihithaga to ti niĩ ndeheire. Tondũ wĩna kĩ? No tũrĩ arika na Uhuru. Na nĩkĩo wonire nginya hĩndĩ ya birthday ndokire mũgĩtinia keki ndaugaga nĩ niĩ ndĩratinĩrio. What is the secret? Nĩ ũgũtũhe, reke twandĩke haha, rika Uhuru. Rika nĩ rĩa Uhuru. Oh my. Yes. Slightly above 60. Na Kai. memwe. He, ya, rũrũ rũgano nĩ rwega. Atĩrĩrĩ. Yeah. Ta twĩkĩrĩre ikabarabu haha tondũ rũrũ nĩ rũthire wega. Rĩu wĩ kũrĩa Sportman's Arm. Ĩĩ. Ũkũina mĩaka igana? Kũu nĩ ndainangire tũmĩaka tondũ hĩndĩ ĩyo ndokire kũgĩrwo rĩ. Mĩaka ĩtano, ikũmi. Hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana ũmwe. Haiya, ĩ tondũ haha 82 nĩho waingĩra kũu. Ndaumire kũu 80 kĩrĩa 85. Koguo nĩ ta mĩaka ĩtatũ ĩna. 85. Na rĩu wĩ kũu nĩkuo wauga he mũndũ wanjia kuona ta wĩ sawa. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo tiguo ndona ndĩ sawa na ngĩheo na ngĩcoka ngĩtwara kana mũciĩ. Ma... hau nĩ ũrahiũhia tũrenda tũthiĩ tũkĩnyitaga. Nyita. Nĩ wambire woya kĩbandĩ? Ndirĩ. Ngai. Ndioire ndioete kĩbandĩ hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo ndioete kĩbandĩ tondũ ona ndathiĩte kuoya kĩbandĩ ngĩrwo ndĩ kanini na mĩaka nĩ mĩkinyu. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ũrarorwo kamwĩrĩ. Ndĩrarorwo kamwĩrĩ. Yes. Mĩaka nĩ mĩkinyu ngĩimwo kĩbandĩ. Na nĩndaimangirwo kĩbandĩ tondũ ona kĩbandĩ ndacoka gũka kuoya tuoyanĩra na my sister. Na ndagĩkĩra mĩaka ya my sister. Rĩu tũhanaga ta twarĩ a Tondũ mahana. gũtiarĩ birth certificate. Ciumĩte kũ? No rĩu wekĩrire Florence kana Damaris? Ndekĩrire Florence na mĩaka ngĩkĩra ndĩ wa 69 ta my sister nĩgetha ngĩtĩkĩrio kuoya kĩbandĩ. Ngai. Nĩ wake ndarĩ kanini agĩkorwo thaa ici ũranyona ũguo weciria ndĩ o kanini na ingĩkĩra kamũbuto ũguo. Ngai hiũke nja. Ngĩkuonaga ũgĩbĩrĩrĩka. Arabu Ngai nĩ ahete karĩũmba kega we. Ta njĩra atĩrĩrĩ, wacemania na mũndũ kũrĩa Nanyuki Sportman's mũkĩina? Ĩĩ. Nanyuki? Ĩĩ tũgĩkĩenda no ũngĩkĩgĩa kana no Ti nake. kũhika? Ti kũhika. O ta ũrĩa tũhiũhaga gũkũ. O ũguo ngĩthiĩ ngĩtua mami niĩ. Na ngĩkĩmũtigĩra akĩre na ngĩmwĩra reke niĩ nani thiĩ ngathũkũme nĩ ndĩrehaga kĩ kanyamũ. O mũthuri ũyũ ndarenda mũhikanie? Aca. Oh. Aya. Nĩũĩ no ũkorwo hihi no ũkorwo nake akĩrĩ na mũtumia ndũngĩkĩmenya. Ona thaa ici itagĩkĩririkana mũthuri ũcio arĩ ũ. No wega ndama ũririkane ngwĩte ndama tondũ tũtirĩ tũroya kĩbandĩ ũririkane he ciana cia airĩtu ũramba gũtara for now ũkĩrore mũno ũrĩa ũragĩtũhe ũhoro. Ĩ, makamenyagĩrĩra nĩ wega ũguo nĩgetha onao makemenya mũndũ ũrĩa arathiĩ kũ date akamĩkaga sure arathiĩ kũ date ũyũ kana nĩ mũndũ megũtũrania kana nĩ mũndũ egũcoka amũtiganie ũguo. We ona Tondũ ndwamenyaga. mathĩna mokagĩra mokĩire hau ndona ndamenyaga nakĩ nĩwaigua na ndirehota ona mwana ũyũ ndirahota no ndiĩtwarĩire aciari. Ũkũgĩa nda na aumĩre? Ah, ĩ niĩ ona gũthiĩ kũmwĩraga kũrĩa ndoĩ nĩkĩ kĩu. Na muoyanĩte ta kahinda kaigana atĩa? Ai, kaya mĩeri we, mĩeri ta mũgwanja hau. Eh, wahurũkangĩte. Ndahurũkangire no rĩu agĩcoka gũthiĩ ndiamenyire karĩa agerire. Na ngĩmuona na ngĩmũririkana. No ũmũririkane? Aya, aca. Nginya rĩtwa? Ndingĩmũririkana. Oi, Ngai. Nginya rĩtwa ndũngĩririkana? Ah, rĩtwa rĩu rĩrĩa ĩtaga rĩ, tondũ etagwo Gachari rĩ, nditakĩũĩ rĩtwa rĩake. Gachari. Gachari nĩ kuga atĩa? Imagine. Na we wamwĩrire wĩtagwo Florence kana Ndama? Hĩndĩ ĩyo ndetagwo Ndama. Wetagwo Ndama. Ndathire kũrĩa ngĩta Ndama nĩ nĩ ngĩcokire mũciĩ. Ĩĩ nĩ ũcokire mũciĩ. Rĩrĩa riuma ĩrĩa house girl Na kũrĩa Florence. ndikamenyeke. Wacoka rĩu weĩta Ndama. Koguo rĩu we wamwĩrire wĩtagwo Ndama nake agĩkwĩra etagwo Gachari. Ĩni Florence ndiacokire gũka ngĩoya gĩbandĩ. Okay, thutha ũcio. Wagĩa mwana ũtarĩ gĩbandĩ. Watwara gĩcagi. Arabu. Kũrĩa rĩu nĩ cĩrĩ ca ũbondo kana nĩ kũ? Ĩĩ nĩ ca ũbondo kũrĩa Kĩandege. Kĩandege, kairĩtu. Wacoka ona nyuki ĩno? Ndacoka ona nyuki ĩyo. Ehe. Na rĩu ona nginya gĩkarutwo na nyuki ĩyo rĩu ndaumire kũu rĩu nĩgetha thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Ngong. Nĩkuo ndatwarirwo nĩ awa homo maingĩ. Makũgĩra nĩkĩ? Nĩ mũmenyanire? Makire makĩkora ngĩina. Marĩ na Jane na mũhiki ũngĩ wĩtagwo Wang'iu. Jane nĩ Queen Jane? Queen Jane. Na Wang'iu. Rĩu naniĩ ngĩra acio aku, niĩ hoerai ndaciria kũrĩa nĩ njũĩ tũrwĩmbo na nĩ ngũina. Nĩ njũĩ kũina. Ngĩrwo rĩrĩa ndathire ngĩkĩheo nyine rĩ, ngĩthĩrĩrĩkia rwĩmbo. Ngĩina makiuga hĩ hĩ hĩ. Wahome akiuga na gaka tũtingĩtiga no tũtware mũthuri wĩtagwo Njungae wainaina kũrĩa. Nĩ augĩte etherwo mũndũ angĩinaga. Kĩrabu-inĩ. Kĩrabu-inĩ. No naniĩ o hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩina ũreciria ndahana ta nĩ hĩndĩ ĩyo tiakĩaga tũkuo twa ngoroba. Na karatũ karĩ ka raba ta iria ciĩtagwo ngoma. Bada ngoma. Na kĩara nĩ gĩkiumĩrĩte hau mbere. Rĩu ngĩrĩtwo nĩ ngũtwarwo handũ hega rĩ. Haiya. Nĩ ũkĩraga gũthiĩ. Nawe ũraina kũina. Naniĩ nĩ kũina. Haiya. Wahome no akwĩre ndaina makamaka makarigwo nĩ kĩ. Haiya. Nĩguo ndatwarirwo kũu. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ thiĩte kũrĩa Embu. Nĩ ngakĩigua ũrĩa andũ mainaga. He karwĩmbo ketagwo Kambera. Hĩndĩ ĩyo ndiakarekondete. Ndainagĩra andũ for fun. Ngwia mũkwene nĩ ngwia mũkwene ngũrũke nake nginya kĩndaruma. Kambera ĩndũke nguombore. Rĩrĩa ndathire kũrĩa ngĩina. Nakuo kũrĩa ndatwarirwo rĩ, kwarĩ na mathĩna maingĩ tondũ mũthuri ũcio arĩ na irabu igĩrĩ. He gĩa itonga na he gĩa tũnyangarĩka na harĩa. Nĩwona? Rĩu rĩrĩa ndarehirwo andora ũguo rĩ, ũguo kinya kĩrĩa akiuga ũyũ rĩ agekĩre audition na harĩa. Nĩmegũka kuona. Ngĩgĩthiĩ nani harĩa nĩ kwĩrutanĩria ngĩkĩina. Akĩona nĩ ma kairĩtu nĩ kega mũrũri kenaguo no ũrĩa gakĩhanaga gegũka atĩa? Matonyo. Matonyo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndanengerirwo mũndũ kairĩtu, ngĩnengerwo mũirĩtu, ngĩrwo ndwarwo taũni ngũrĩrwo nguo na kila kitu na kĩ, na ngũcoka kũinĩra rĩu kũrĩa kwa itonga. Kwa itonga. No wekĩra audition kwa nyangarika? Ndeka audition kwa nyangarika. Na niĩ hĩndĩ ĩyo mũtumia ũcio wa Njunga wa Wainaina akiuga tondũ ndikĩrĩ na gwa gũikara, ndaheo gwa gũikara, ngĩrwo ndĩruta ndĩinaga weekend. Weekdays ngĩrutwo kwendia maguta. Ma Ĩ, betũrũ. Betũrũ. Ĩni. Na ndũkariganĩrwo ona ndirĩ mũthomu, no mbia ndingĩrigwo nĩ gũcokia mbeca, nĩ ndamenya. Ĩ, tũgũtigĩire thiri. Ĩni. No cenji nĩ ũrahota gũcokia. Ĩni, ithabu rĩa mbia ndirarigwo rĩu. Kuma ngĩandĩkwo mbia nyingĩ. Ĩ, cigana? Ndandĩkirwo mbeca nyingĩ mũno tondũ kũu ndarĩhagwo ciringi 11,000 mweri. Na ndũrĩ gĩbandĩ? Ĩĩ, na ndirĩ gĩbandĩ. 11,000? 11,000. Ngai, na wĩ kĩnyuĩro-inĩ nginya kĩa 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 maguta. Rĩu hau nĩho rĩu nda Na ndũrarĩha rent? Arabu. Ndirarĩha rent. Rĩu kwanja rĩu ona ndĩrainũka ihenya ihenya. Kũu nĩkuo rĩu ndambĩrĩirie gũtungĩra nyĩmbo ciakwa. Rĩu ndige kũina ciene. Wona? Rĩu kũu nĩkuo ndambĩrĩirie gũtunga, ngĩtunga 1996. 1996. Nĩ watindĩka from 82 to 96. Ĩni, ndĩ mũini wa gwĩthegea. Aya ta rĩu aya meragwo mũndũ ũtarĩ karwĩmbo gake atĩ nĩ mũini upcoming wa gwĩthegea. Upcoming, reke ngwĩre, niĩ ndĩramaka mũno ndĩrona upcoming oka akaina rwĩmbo ũtarĩ mĩaka ĩyo yothe ndaikarire itarĩ rwĩmbo rwakwa. Tondũ rĩu rĩ wauna 1996 nĩgetha mathikĩrĩrie na wathiĩte kũrĩa kĩrabu 1982, 1982, 14 years later nĩguo waina nyĩmbo ciaku, my goodness. Nĩwona? Rĩu kũu nĩkuo ndanjia gũtunga. Gũtunga ona ti kũina. Gũtunga. Ndacitunga kuma 96, 97, 98 nĩguo bomb blast yahũrwo, nĩguo ndareleasire rwĩmbo rwakwa rwa mbere. 98. Ĩĩ. Nĩguo ndareleasire rwĩmbo rwakwa rwa mbere na nĩruo ndainaga mũkuogo mũkuogo ũrarĩ kwa njung'ae rendi cioka kũina mũgoyo cienda gũtwarwo arĩ na license arĩ na mũkuogo akainainia matũ kwa njung'ae njung'ae ti kau kura waya mũthoni tauma wone rũrũ rũinagwo atĩa kũbatabata ta kĩana kĩa ngũkũ kura waya wainaina tauma wone rũrũ rũinagwo atĩa. Thĩinĩ wa albamu ĩyo ngĩina Kambera, nĩ ngwia mũkwene nĩ ngwia mũkwene ngũrũke nake nginya kĩndaruma mũrũme amuonage kiria ta njũkĩ Kambera ĩndũke nguo. Ndaina rwĩmbo rũu Queen Jane akiuga Ngai kau kauma kũ, tondũ ndarekondeirwo nĩ mũthuri ũcio nĩwe wandĩhĩire Andrew Crawford. Nĩkuo kwarĩ, gũtiarĩ studio ĩngĩ ya kũrekondi, yarĩ ĩmwe yetagwo Andrew Crawford. Andekondera Jane akiuga, "Kai, Queen Jane kau kauma kũ?" Kairĩtu. Ĩĩ, kai kau nĩ kabera ka biũ. Nĩwe wanduire rĩtwa Wangari wa Kambera. Akiuga kau nĩ kabera. Ĩĩ, ka biũ. Nĩ rwĩmbo rũu waina. Nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu. Akĩnjĩta Wangari wa Kambera, akĩnjĩta nginya gwake, twarĩ ndũgũ mũno. Rĩu rĩtwa rĩu rĩkĩrũma. Wangari wa Kambera. Wangari wa Kambera. Ũkĩeheria baba wanyu rĩu Maina. Rĩu Maina akĩehera, Kambera akĩingĩrio nĩ Jane na rĩkĩrũma. To date. Ĩĩ, nginya ũmũthĩ. Koguo Wangari wa Kambera nĩ kabera kau ainĩire. Ĩĩ, ni rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kambera. Na Kambera ũmenye ti mũndũ, nĩ tũbera. Nĩwona tũmũndũ tũrĩa tũinagio ũguo? Twĩkagwo tũkaina ta disco, tũgeka ũguo. Tũu nĩtuo tũbera. Nĩko wainagĩra? Ĩĩ nĩ. Ũkauga gekaga atĩa? Kambera ĩ ndũke nguombore, ũrĩa ũgakarehe ũguo. Rĩu rĩ, 14 years later, na waikara another 3 nĩgetha ũrecord 98. Yeah. Mwana arĩ o gĩcagi? Mwana arĩ o gĩcagi. Ũkĩgĩire indo? Indo ngĩgĩire. Arabu? Ona ndamatha ũngĩ. Nĩ ũhikire? Ah, ngahika nĩ kũ? Nĩ kamustay. Anjũrĩte, ngahikia nĩ ũkũhikĩtie. Ũkahikia. Arutĩra igũrũ. Kũhika ĩ. Kũhika ti atĩ ona ihinda rĩu ũguo atĩ ndũrakĩhika ũkiumaga no kũndũ gũgĩtwo gũkĩhika tondũ Aca, ndũkĩrĩ tũrĩ nginya kuo. gũkũ gwa kuma. Ĩ? Kũhika nĩ ndanahika nga ũrĩa. Rĩu twĩ haha marriage gũtirĩ handũ hatarĩ ũhoro. Born nĩ tugire education kanitha ũtũrire ũthiaga kanitha ũrĩkũ? Kanitha niĩ hĩndĩ ĩyo gĩcagi kanitha- mũrĩ kanitha ĩrĩkũ? Rĩu ngũkwĩra nĩ ngũra nĩguo thomete nyingĩ Ngai. Mwĩhĩ ũgĩciarwo? Ngĩciarwo ithuĩ twathomire kanitha wa ACK. ACK. Na nokuo ndigĩrĩirie. Nĩkuo ũrigĩrĩirie? No ngĩrigĩrĩria nĩ thiĩte nyingĩ nginya kĩremba nĩ njohete, ndageithagia aciari Thiĩ akwa. kahora, thiĩ kahora, thiĩ kahora, nĩ tũgũka ha kanitha. No na maũndũ marĩa tũngĩatiga. Tũngĩarũmĩrĩra. Atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ tondũ nĩ ndĩrenda kuona kagapu gaka tondũ you know you are very beautiful. Nĩ ndĩra imagine when you're very young, you can also imagine. You must have been also very beautiful. Nĩ ũkũhika? Rĩu nĩ twambire twacokia ũrĩa Charlie nĩ tũtigire nake tondũ tũtiramũmenya. Wacokia mwana na rĩu nĩ ũgĩire mũcara, rĩtwa rĩu rĩ igũrũ, wĩ sawa, wĩna wĩra, wĩna gwaku. Rĩu nĩ ũhikire? Ĩni. Haiya, ehe. Ndahikire, rĩu nĩ hikĩte. Ngahika kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri. Gwitũ. Kwenda ũrũge. Ndingĩrũga. Okorwo nĩ wanyona. Kwanza nĩ mĩharatĩ, aca nĩ tene. Warĩ kanini we warĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩ mĩharatĩ? Mĩharatĩ. Ngahika mĩharatĩ. Na ngaiga kamũkawa getagwo Utalii Hotel kariganĩtie na kĩrĩa na posta. Arĩa wa Kariũki. Ĩĩ, Wa posta. ndenderia andũ mandathi kũu. No uma Nairobi? Na ndaikaraga kanyũmba ka nyeki harĩa gĩcagi. Kĩa mĩharatĩ? Nĩ ndegitagĩra. Amba ũtige. Tũthi kahora. Ndama nĩ ũrahiũha. Haha ũtanaina rĩ, nĩho kwambĩte kũhika. Itanaina. Ĩndĩ ona ngĩhika kũu no ndainĩte. Wauma kũrĩa wacutĩra rwĩmbo? Ndĩ o mũini. Nĩwona? No ndũrekondete? Ndirekondete. Nĩ hĩndĩ ĩno wĩ Nairobi? Hĩndĩ ĩyo ndiarekondete kũhika harĩa rĩ, ndiarekondete. Aca. Nĩ kabere, nĩ mbere piũ. Ndahikire mbere piũ. 1985 rĩ, hĩndĩ ĩyo ndaumire na kũrĩa nĩguo ndathire ngĩhika. Nĩgetha heo mwana 86. No ĩhĩ, wauma kũrĩa wathire Ndũngai, woirwo nĩ Awahome. Ĩĩ. No nĩ waigua ona hĩndĩ ĩyo na ngĩo kwa Wahome, nĩ ndathiĩte ngahika na ngacoka. O hau nĩho tũkũrũgĩte. Ĩni. Ĩĩ, hau, ĩĩ, raini ĩno nĩ tũkwenda tũrore rũgano rũrũ nĩgetha rwandĩkĩke wega. Ĩni. Nĩgetha rũthikĩrĩrio YouTube wega. Haya, wĩ kũrĩa na nyuki kwa Riba rĩ, wahika mĩharatĩ. Ahika mĩharatĩ. Na ndaheo kana. Kairĩtu kana Kahĩĩ, kahĩĩ? Kahĩĩ. kahĩĩ. Yes. Waheo mwana mwaka 1986. Yeah. Koguo kena 37. Mũndũ mũgima wĩna 37 family. years. Mũndũ wĩna Yes. family. 37 going to 38. Yes. Wahika kĩbĩbĩri? Rĩu ndahika kĩbĩbĩri ndagĩikara kũu ũguo rĩ, ningĩ kwa Riba. Na waiga mũkawa? Na ndaiga mũkawa. Kwa Riba ndona rĩu anga ningĩ ta gũkũ. No, mĩciĩ thikũ ici nĩ ta wahanda mbembe yakĩrĩo nĩ igunyũ rĩ, to gũcoka kuo kĩhande rĩngĩ. Haiya. Ĩni. Kwarema? Ĩĩ, kwarema rĩu. Biũ? Ĩni, na ndeherera. Na mũkawa wahinga? Na ndahinga mũkawa na ndecokera o rwĩmbo-inĩ. Watiga Wangarĩ wa Methũ kũrĩa? Ndatiga Wangarĩ wa Methũ kũu na andũ aingĩ nginya John wa Sirikico. Wauma kwa waru? Ĩni. Wacoka Nanyuki? Ndacoka Nanyuki. Nĩgetha rĩu woywo Nanyuki ũke Nairobi? Ĩni, ndĩ Nanyuki we nĩ ndarĩte tũmathĩ no ngathiĩ ngacoka ũguo ũguo. Nĩ warĩte tũmathĩna? Ĩni. Twa kuma? Tũingĩ mũno. Twa kũhika ũkauma na njĩra nguhĩ, reke ngwĩre, korwo andũ nĩ mataragwo rĩ, tondũ niĩ ngwĩre ũmaraya ndirĩ ndahũra, no kũhika nĩ hikangĩte. Ũrĩa ndanyita tũgaikaikara nake, tũgaikara, ngona ningĩ ngatita gũkũ. Ngai. Mũkaremanwo. Nĩwona? Ũgaikara. Rĩa mbere ũkĩhikio nĩ gacari? Ĩni. Ũkĩrema? Ngĩhikio nĩ ngure ngĩrema, ngĩhikio nĩ aingĩ, nĩ aingĩ, nĩ ta ikũmi na kĩ, ikũmi na kĩndũ, nĩ ikũmi na kĩndũ, ona kĩnũthia arĩ oho. Kĩnũthia ũrĩkũ? Ĩ mũini wa irimũ. Kahora. Tũrehe mbiru ya tũcokererie he haha kĩhiko hena lesson. Nĩ mũtũrĩre. Tondũ no nginya tũmenye what was the problem, nĩgetha andũ marakĩgeria makona nĩ kũrariba matikone tarĩ o a mbere. Na ti kwaga kwĩrutanĩria. Nĩ ndĩ mũruti wĩra mũno na ndĩ mũrĩmi mũno. Na ti kwaga gũciara. Na ti kwaga gũciara. Nĩkĩ? Wona nĩ mũndũ agaikara ũguo ũkona rĩu mũndũ ũyũ rĩngĩ mathĩna nĩ maingĩ rĩngĩ. Nyitĩrĩra hau ndĩhe mbiru ĩno. Atũiga nĩ ikũmi, nĩ ikũmi na na kĩndũ. 14, 15. Matiagĩte, no matigĩkĩrĩte 15, nĩ hau ũguo. Kũhika? Ĩni, kũhika, no ndũragĩtwara mũndũ mũciĩ, tondũ rĩu no nginya ũgĩikare na mũndũ. Thank you so much. Tuthiĩte wega, nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo the tea master. Twĩna njorua ya kawathi na tũthiĩte wega, na nĩ njũĩ nawe nĩ ũgũthoma no thome. Twĩna the one and only Damaris Wangari wa Maina, no rĩu nĩ okire Nairobi etwo Wangari wa Kambera, no ndĩreciria tũtirĩ tũrakinya ha Wangari wa Kambera wega, tũrĩ o Damaris Wangari wa Maina, tondũ rĩu kĩambire agĩa na kĩcungumukuti. Mũirĩtu aigua thakarire ũyũ rĩ. Mũirĩtu maguta maguta. Nona ũrĩa twĩtwo kaka rĩ, na nĩ mũcĩki wake araiga niĩ ona ndikĩrĩ ndĩrakĩanjia gũkĩhika rĩ kameme-inĩ. Onake arauga ndamatwaraga mũciĩ. Mũciĩ. No kwamba gũthimĩra ũguo ona kana nĩ gĩkwĩhe. Oia mũrataguo wa spare ndarĩ arehera, arathiĩ akũmĩrĩirie, akomĩrire mũno, araiga we ndarĩ aranjia kũhika, araiga if you get it you get it, if you don't get it you get it. Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ rĩtwa rĩa igũrũ ĩ? Ona ti rĩtwa, ngwĩciria nĩ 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 kwaga rĩrĩ. Kũgwĩra ĩ? Ti kwaga kũgwĩra. Nĩ rwĩmbo. Ũgeka Nĩ atĩa? Rwĩmbo, tondũ rĩu kũrĩa wahika rĩ, nona nĩ wathiĩ wahika, no ũrenda kũina, nĩ ũrenda gũthiĩ kũina upcoming kũrĩa gweka atĩa? Kũroka. Ngwĩciria kandekerwo haha rĩ, nĩ ũini ũkĩakĩragwo nĩ maraya. Ho. Haha hatirĩ na Ngai. Ũkona mũndũ athiĩ rĩu mũkaremanwo. Nona rĩu nĩ ndathire nginya ngĩona ũyũ nĩ torimũ. Tondũ we ngoro yaku no ũrĩa ũraigua. Ũrenda kũina. Ndĩrenda kũina, na kĩheo gĩkĩ gĩtirahithĩka ona ndĩ kũu. Niĩ ndĩ na gacembe no rwĩmbo kana kĩ, ndaigua handũ harathi kũinwo, kaba tũmenane na thiĩ nginya kũ Ndaci. Ndaci. Na ndũreciria ũkĩine cia kanitha? Rĩu ũrauga cia kanitha, kũrĩ kĩndũ itageretie wakĩrumba nginya cia kanitha kwanja, na nĩcio ndambĩrĩirie. Cia kanitha nĩcio cia ndambĩrĩirie, wambe ũmenye ũguo. Haiya. Ĩni. Nyĩmbo we ciainagwo nginya kanitha-inĩ. Irĩkũ? He rwĩmbo rũrĩa atĩrĩ, maũndũ mothe marĩa marĩ thĩ ĩno. Gũcũthĩrĩria na ngamona, ngona gũtirĩ kĩngĩ thayũ, ngona gũtirĩ kĩngĩ thayũ. Nĩ ũinire nginya gospel? Ĩĩ, nginya gospel nĩ nyinire. Na rĩu ngĩcoka ngĩona rĩu haha handũ ha gũtindaga ngĩhika, reke ndigane na ihika rĩrĩ, njikare mũbango-inĩ wa kũina, ndĩinĩre nyone kũrĩa Ngai ekũndwara. Ũkũrũ ũkũrũ ũtuĩkĩire mũkũrinũ kũ? Mũkũrinũ rĩ, nduĩkĩire o harĩa mbere biũ. Harĩa ndacokire mũciĩ rĩ, ndacoka mũciĩ na ngĩkaribicwo rĩ, my sister atũrĩte wa nguo ndaihu, arĩ kanitha-inĩ wa disciple. Hau nĩho twambĩrĩirie, tondũ nĩwaigua ndĩkĩrĩ na kĩheo gĩkĩ gĩa kũina biũ. Ngĩhonoka kwa disciple, ngĩbatithio, ngĩtubũkio rũĩ. Ndekĩra nguo ndaihu. Rĩu kũu nĩkuo nda, tondũ ndirona ũtungi, nĩ ndĩtungagĩra nyĩmbo ciakwa, ũtungi ndionaguo. Ngĩtunga rwĩmbo rũmwe rũmwe nyĩmbo ikũmi na ico na igĩrĩ. Rũu rũu rwĩ rũmwe na rũngĩ rũragwo arutwo tũbatiĩ tũahe na hinya mwathani atũteithagie gĩtũmi caitani wĩra wake nĩ wa kũharagania arĩa atheru. Ũkĩohwo kĩremba? Ti kĩremba rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ kwa disciple. Nĩ wahonoka? Ndahonoka kwa disciple. Ndaina rwĩmbo rũu. Hĩndĩ ĩyo rwĩmbo nyĩmbo icio rĩ, cioyagwo na kĩmũkwa kĩngĩ kĩho kĩahana ta gĩa thenema. Rwĩmbo rũu na ndarũiga. Hĩndĩ ĩno rĩu gĩkĩmũkwa. Hĩndĩ ĩno rĩu kwambĩrĩria ũhoro wa nyĩmbo icio, kwambĩrĩria ũhoro wa video tape rĩ, nĩguo ndetirwo nĩ Kamjoro mena the late Mũhĩko Besta. Ngĩmanengera rwĩmbo rũu. Rĩu acio ona nĩo mendirie rwĩmbo rũu. Ngĩmanengera makĩ Rights. Ĩĩ, rights, tũkĩandĩkanĩra for 3 years. So nĩ rwakĩnjokereire no rwakwa. Na nditindanĩre tondũ rĩu nĩ ndonire rĩu ũcio ngĩona rĩu rĩu ndamanengera rĩ, nĩguo ndohire kĩremba. Haiya rĩu gĩa biũ. Ĩĩ, twathomaga na mũkũrinũ wĩtagwo Simon Ben. Atĩ? Ĩni. Simon Ben, o Simon Ben? Ĩĩ, Simon Ben. Ndĩ Wĩ mũkũrinũ? Ĩĩ. Kũu ngĩgĩikara, gĩkũrinũ ndiaikarire mũno tondũ ndathoma kĩu gĩa Simon Ben ngĩhenererio nĩ akũrinũ angĩ arĩa a kĩratina. Acio nĩ arĩkũ? Mekĩraga nguo cia white pure. Oh, ta my uncle, Bishop Mwangi. Na gũtirĩ kũ- Jeff na Mwangi. Gũtirĩ kũgeithia mũndũ. Ndahonoka kĩu ngĩthiĩ mũciĩ. Mami mathiĩ kũngeithia ngĩmera iganĩrai. Mami akĩnjĩra kaihũ gaka ngũciarĩte ũcoke ũrege kũngeithia. Na maguta twarĩa ma salad. He, ta nä hå rä rwo Bishop Jeff na wandaro må tihå rä re Bishop Jeff na my uncle aigue aigue ex ex å rä a warä kå rä a kwao. Getagwo kĩratina, getagwo kĩratina. Ngai arabu. Rĩu kũu rĩu ngĩona rĩu andũ aitũ rĩu nĩ mangiire mũno. Tondũ ndirakĩmageithia, ndĩraikara ũguo na maguta No na gũkũ kĩ- ndũrĩ ũrahika? Ona hĩndĩ ndĩrahika, ona nĩ nyumire rĩu kũu. Ngathiĩ gũikara Garũ tondũ rĩu nĩ makĩrehire thĩna. Kũu nĩ kũ? Garũ nĩ kanitha. O Garũ. Ũraikara kanitha? Ĩni, ndaikara kanitha tondũ rĩu mũciĩ rĩu kũgeithania nĩ thĩna, maguta nĩ marauga anga kĩ. Ngĩkira ningĩ ngĩona rĩu ũũ rĩ. Na ndwĩthiĩ mathiko ũingĩre kanitha ĩngĩ? Nĩguo ndaumire rĩu ngiuma rĩu kũu ngĩruta kĩremba. Warutire nĩkĩ? Ĩ, ngĩanjia gũkĩina nyĩmbo ici ingĩ tondũ rĩu ona ndĩna kĩremba rĩ, no ndathiaga ngaringithia rwa ndaci. Na kĩarĩ thĩna mũno kuma tondũ ndambire gũkĩreharehe hoho gacuĩrĩ ka hau kononeke. Gĩthiĩ ũguo, gĩthiĩ ũguo, gĩũkĩte nginya ngĩkĩrĩkia. Gĩthĩ kiumĩte. Kuma werĩ. Ngwĩre mũndũ nĩ aumaga haraihu ona gũkĩra tĩri wa kĩoro. Reke ngũrie atĩrĩrĩ. He, ai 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 ai. Wanjirie gũkĩambatia? Ĩĩ. Mbambate ndigakĩgũrũke. Nĩ twera waruta kĩremba nĩ ũkũgũrũka. Ndakĩambambatagia ũguo ngona hau hau ndirate mbaũ. Ngambambatia hangĩ ngona hau hau ndinagũrũka. Ngĩũka ngĩkĩruta. Na ndwagũrũkire. Ĩ, ndiagũrũkire. We ndũigua ta ũthiĩ ũgũkagerekia? Ĩ, ndirekagia tondũ ngoragwo ndĩ o kuo. No ũrĩ o sawa. Ndĩ o sawa. Njĩra atĩrĩrĩ. Hĩ, gũkũ nĩ kũhiũhire. Wathiĩ waikara kanitha? Ĩni. No nĩ ũrarurumũkwo nĩ iria cia DK. No ũrarurumũkwo nĩ icio cia DK. Ũrĩ ona kĩremba. Na no ũraigua nginya icio ingĩ nacio no iragũtwarĩrĩria. Yes. Ah, hau ngĩmenya atĩrĩ rĩu kĩheo gĩkĩ gĩa ũini rĩ, Gĩothe nĩ kĩa Ngai. Ngĩona gĩothe nĩ kĩa Ngai. Ngĩona kana nĩ ũina ici kana nĩ ũina ici rĩ. Ngiuga reke niĩ njikare rĩu mũtũrĩre wakwa ũrĩa ngũigua ngĩigua ũiganĩire. Yes. Wona? Ehe. Ah, nĩguo ndatuire mĩkwa rĩu ngiuga ngũikara ũrĩa ũiganĩire na ngĩambĩrĩria kũina. Ndambĩrĩria kũina Ngai. Wĩ kũrĩa kanitha wĩ mũkũrinũ wetagwo Damaris Wangari. Ĩni. Koguo rĩu nĩ maramenya nĩwe? Ah, ĩni. Maramenya mũno nginya akũrinũ acio twathomaga nao nginya ona Beni matinjũĩ ũndũ ũngĩ manjũĩ Dama. Na maraigua ũguo akahorahoria mũrimũ. Kwa gũtirĩ ũndũ tuonete. Ngai. Ĩ? Nĩwona? Rĩu ũgĩcoka ici ingĩ. Rĩu ngĩcoka ici ingĩ. Ehe. Ngĩambĩrĩria gũcina wega. Na rĩu ũkĩina haha nĩho ũrauga atĩrĩrĩ, rwĩmbo tũũ nĩ rũgũtindĩkire mũno rĩ, wahika mũthuri ake agathiĩ akerwo, ah, kũu nĩ ũmaramũtheri. Ũcio nĩ ũmaramũtheri kau gati ũcio ti mũtumia. Ĩyo nĩ njangiri. Nĩ njangiri ũkeherera. Ehe. Na niĩ ngiuga rĩu nani ngũikara ũguo rĩu na ũcangiri wakwa. Ndere ciana ciakwa na nyine. Rĩu ũgĩte rĩu ciana cigana? Hĩndĩ ĩyo ndĩ na ciana igĩrĩ. Ehe. Hora rĩu ithuĩ ndũnjĩrire tũthi kahora. Tũthi kahora. Gũkũ kwĩna nginya part 2. In fact we tũtirenda gũkũhiũhia. Rũgano rwaku niĩ rũkĩmakirie. Ehe. Rĩu ngwĩ hĩndĩ ĩyo ndĩ ona ciana ciakwa igĩrĩ. Yes. Na ndĩna ciana ciakwa igĩrĩ rĩ, nĩguo ngũkĩina kũrĩa ndakĩruta album ya mbere. 98. Ĩĩ. Ngĩcoka ngĩciria nĩ ũndũ wa ũrĩa ndorĩte na kũrĩa kabere rĩ, nĩ ngũinĩra aciari nĩgetha at least ndĩmere rĩu kuma rĩu ndĩmũheaga indo tondũ rĩu ona ũini ũyũ nĩ wambia kũhe kanya Kanyamũ. Kanyamũ. Ehe. Nĩguo ndainire gũkũ nĩ kwa baba ningĩ nĩ kwa maitũ na manjiarire goro ĩ ndingĩrega gũka tondũ mũrĩmi ũmwe ndĩoragia ikũmbĩ nĩkĩo ndoka kuongerera kĩrĩa mũrĩmĩte aciari nyamũkĩrai na ngatho niĩ mwana wanyu tondũ ndũragai we ithũkũma. Ngai akĩndathima ndaina rwĩmbo rũu. Wow. Ngĩcemania na mũthuri wĩho wahũranaga ngundi tene. Wetagwo Dick Tiger Mũrunga. Nĩwe warĩ boxer, warũĩrĩire ngundi cia mbere gũkũ. Yes. Akĩkora ngĩina hĩndĩ ĩyo ndĩraina, agakena hĩndĩ ĩyo ndĩkuona tũbeca-ĩ. Ndaiga karabu harĩa Mũthĩga. Nĩwona? Getagwo Music Land. Yes. Ndaiga karabu rĩ. No wambiri we kũhutia we mwenyewe? Hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ngũhutia. Ũgũkĩiga kĩndũ ũtekũhutia atĩa? Ĩ ti ũcama ũigue kana nĩ kĩega. Kana nĩ ũrogi ũrenderia andũ? Kana nĩ ũrogi ũrakĩenderia andũ. Ngĩigua nĩ kega tondũ nĩ ũrakĩrĩa ũkaigua mũtwe wĩ kĩndũ. Ũkona andũ ũkĩrĩa. Rĩu hau nĩho ndamenyeire gũkĩkunda. Ndakĩmĩendia. Mũthuri ũcio rĩrĩa okire rĩ, akĩnjĩra nĩ ũndũ wa rwĩmbo rũu rwa aciari na rwa Kambera. Nĩ ndĩrendwo thinga-inĩ Amerika. Haiya. Rĩu niĩ rĩ, anjĩra ũguo na nĩ mangĩkĩtio indo. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndiarĩ nginya mbathi, hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũthiĩ kũgĩra mbathi. Tondũ na kĩbandĩ nĩ ndoire no ndiarĩ na mbathi no ndoire ũguo. Yes. Nĩgetha tũkĩoe passport. Ndathiĩ ndera mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ene kaihu ũrathiĩ rũraya Amerika ũthomete nĩ ũĩ E kana B kana E gĩũka gũtũhenia haha. Ngĩmwĩra mami nĩ ndĩrathiĩ rũraya. Ma biũ na ndiramũhenia. Ngĩbindwo ngĩtwara mũthuri ũcio tondũ athiaga na kahucia. Mami akarakara akanjĩra ĩno kuona ngari ĩmwe mwana twaciarire mũkũrũ atũrehera kĩonje atĩ marathiĩ rũraya. Ngĩmwĩra mami nĩ ndĩrathiĩ. Baba akĩmwĩra we tiga kũbicana. Reke tweterere Tuone. Tuone. Na magĩũka rĩu ũhoro ũcio ũkĩharĩrĩrio gũkũ Nairobi. No mami akĩra baba tũtirĩ mũndũ tũkwĩra. Ona tondũ ũyũ watua gũtũtwarithia atware atĩ athiĩ Amerika na hati. Hatirĩ. No nĩ tũgamũthiĩ. Kũmumagaria. Tũgĩgĩthiĩ ngĩkĩo na ngamonia ĩno passport. Nĩ yakiumire. Haiya. Na visa. Ĩkiuma. Magĩgĩũka magĩkĩndwara makiuga mekwo hĩndĩ ĩyo ndege tiguo iragĩthiĩ nĩũĩ hĩndĩ ĩyo 2005 ndege gũtiarĩ kĩmungu gĩkĩ gĩa kũgerera ũguo. Nĩ ũrona ũkĩhaica harĩa. Ĩkĩambata. Akiuga ngwĩtĩkia aingĩra, magĩtĩkia nĩma nĩ ndagĩthiĩ rũraya. Haiya. No rĩu thĩna ũrĩa ndakĩrĩire wa gũgĩthiĩ rũraya. Tondũ ndaigirwo gatagatĩ ka mũthũngũ. Ũyũ nĩ mũthũngũ no. Marahoya ũhoro ĩ, gwĩ kĩndũ ndĩra Ndamainũka ũtirĩ cũ we ona ndũra ũtirĩ mũndũ ũromĩrĩria, we ũkire o cũ. Kaba ũngĩtũrire atĩrĩrĩ, wĩna cai, ũrĩ cai, atĩ matiramenya wĩ ũtigĩire thiri. Matiramenya ndĩrorio ũhoro wa Kenya, ngamĩra ngamĩra, yeah, yes. Ngeka ũguo na moko, ngarakara tondũ ndi kĩndũ ndĩraigua ona ndĩrakara. Marakũria atĩa? Naigua mendire kwaria nani. Marakwĩra atĩa? No nĩ marona wĩ mũthaka. Na kũnjũria ũhoro wa Kenya, na nĩ ndĩrakĩigua Kenya hau nani ngamĩra. Ũreka atĩa? Yes. Ngatheka na ngatheka na ndirĩ kĩndũ ndaigua. Ngai. Ndarĩire thĩna, ndahoire Ngai twakinya. Ĩra airĩtu mathome. Twakinya, ĩra andũ mathome. Ĩra airĩtu magĩe kathomo kanini. Gathomo nĩ kega. Ĩ. Gathomo tondũ korwo hĩndĩ ĩyo nĩ ndamenyete gũthoma, hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩakoragwo ngiuga yes na no. Yes. No Gathomo nĩ hĩndĩ- kega ona wĩna hĩndĩ ĩyo wĩna mbeca. Ĩni. Yeah. He twakinya kũrĩa Randani, tondũ twathire na ndege iria yathire ya Randani, nĩgetha ningĩ tuoe mũikare mathaa 9, ningĩ mũtwarwo ya US rĩ. Ndoragia mũndũ ũcio to twathiĩte nake ndiki, ngĩmũria atĩrĩ, "Harĩ ũndũ ũngĩ ũka njiguo na andũ airũ?" Na mũno mũno a Kenya. Ĩni, akĩnjĩra atĩ tigiti waku nĩguo ũrauga. Ngai, ningĩ kũrĩa ndaingĩrire rĩ. Nĩ ũrarĩa ndege-inĩ. Hey, nĩ ikũgĩũka ĩ, no rĩu ona thĩna nginya wa kũthiĩ rĩu ndaigua rĩ, nĩ ndarĩire thĩna, ndiamenya nginya cioro atĩ ciĩ kũu, ikoragwo kũu ndege-inĩ. Mũthũngũ ndũngĩmũria atĩ kĩoro kĩna kũ. Ũramũria ũĩ atĩa? No nĩ ndamũririe, ngĩmũria choo, rĩu rĩ, ndarĩ kĩndũ aramenya choo, akanjũria choo, ngĩũria rĩu nĩkĩ, nĩ ũrimũ ũrĩkũ ndarĩire thĩna rĩu. Ndiki ũcio ta maka ndiki ũcio nĩ wanjirie twĩ kũu Randani, akĩnjĩra harĩa mũico wa kĩrĩa Wa ndege. Akorwo kĩoro, ngĩmaka mũno tondũ ndiakuaga ndege nĩ irĩ kĩoro. Rĩu niĩ twakinya kũrĩa California. Wathi California? Ĩĩ, nĩkuo twathire. Nde mũtumia ũcio watwĩtĩte etagwo Wangari. Etagwo Esther Korobini kana Wangari. Ngĩmwĩra niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwenda kĩa mbere, gũkũ okorwo nĩ gũthomagwo, kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ ngwenda gũthoma. Wetĩkĩra. Na thire kũina, no rĩrĩa ndamwĩra nĩ ngwenda gũthoma, akiuria rĩu gũthoma kĩ ũkinyĩte? Ngĩmwĩra nginyĩte thirĩ, no niĩ no nyende gũthoma Gĩthũngũ na mathabu na Nĩ ũgĩire mbia na ndũrahota na gũcitara. Computer ndĩ ya na ti we. Akĩnjĩra gũkũ nĩ raithi mũno, nĩ ũgũthoma. Rĩu ona tondũ ndathiĩte tũthiĩ tũine mĩeri tũcoke rĩ. Mĩeri igana? 2. Ndiacokire. Haiya. Ndaikarire ĩyo. 6. Ngĩthiĩ ngĩmbukĩrwo kĩrathi ndathomaga mũthenya ũmwe maita mau. Nĩ ũkũnyita kĩrĩa kĩa kũhingĩrĩria. Ĩ, nĩ tondũ rĩu kĩongo nĩ kĩrenda. Ndathomire biũ. Haiya. Nginya ngĩheo degree. Certificate ya Gĩthũngũ. We nĩ gũthaka rĩu niĩ Gĩthũngũ nĩ tũkwaria kĩrĩa mathabu. Give me water. Ah, yes. You want some water? I need it. Ĩ nĩkĩ? Haya, rĩu nĩ gũthiĩ harĩa mũkawa harĩa Gree. Ah. O, Seven Star, wĩtie ka breakfast, ũkũmera atĩa? Yani ngũgĩtia. Ũmere what do Na you want? ngamwĩra, I want tea and do you have a Spanish omelette? Spanish omelette. Nĩkĩ? Ngareherwo tũmatumbĩ tũtukanina. No hĩndĩ ĩyo ndũngĩathi ndũngĩamenyirio. Eh? Rĩu ndathire rũra, ngĩcoka ndacokire ngĩaria nginya Gĩthũngũ. Nĩ ũraikarani na thũngũ. Nĩ Spanish No menye. Omelette. Ndathire ndathiĩ mĩeri 6 na ona ndaina, tondũ no ndainaga, ndacokire rĩu show ciakwa ciathira, ngĩona andũ acio maikaraga kũu a Gĩkũyũ, tũkĩambĩrĩria rĩu gũthondeka ĩngĩ ya gũthiĩ house to house. Tondũ na niĩ ngita nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩũĩ kũhũra one man Oh, one lady guitar. Haya, nĩ ũkũhũra ngita? Eh, ndagũrĩirwo kĩrendio kĩigana ũguo gĩtagwo gĩkarioki, rĩu ndekĩraga microphone hau na ya ngita. Rĩu marĩguaga tũrathiĩ kwa We rĩu nĩ gũkunya ngita? Ĩni. Atĩ atĩa? Ũ, narĩ korwo ndigwĩkĩrĩte ndwara ici ũrehe ngita ngũgũkunyĩra. Ũkĩambia gũthiĩ house to house? Ĩ, ndoka rĩu gũkũ Kenya ndaikarire kiumia kĩmwe, ngĩcoka kũu ningĩ mĩeri ĩigana ndathũkũma, ndathiũrũrũka kwa arata, nĩ maramenya kũu nginya Seattle, Haya. Washington, kũu guothe. Haya. Nginya Lok, kũu guothe. Nĩ waigua gĩthomo nĩ kĩega ũrĩa ũraciĩta wega. Ĩni. Ehe, na nĩ ũretie Spanish omelette, Ah, some ĩni. sausage. Iya. Yeah. Rĩu nĩkũria gĩthomo ti kĩega. Ngai ma andũ marĩa mathakaga na gĩthomo matige gũthaka na gĩthomo, tondũ nĩ kĩrĩ thogora. Ma. Nĩ kĩrĩ thogora. Ngĩgĩthoma, ngĩcoka rĩu nĩguo ndagĩũkire gũkũ. Na ũgĩcoka Na Kenya. ũmenye gĩthomo nĩ kĩega. Ndacoka Kenya rĩu ngĩona- Wĩna madola. Ngĩona kwanza mũthuri Hei. wa biũ rĩu. Wa Mũthuri serious? ũkũngũra. Ah, nĩ wagũrwo. Nĩ kũria. Eh. Na nĩ wamenya ndĩ kairĩtu harĩa ndionaga. Eh. No tare hĩndĩ ĩno ndĩna ciana ciakwa nĩ nene. Ĩ, nĩ ng'ima. Menya ũrĩa wa 86 mũnene. Ĩ, ũcio nĩ Na rĩu- 37, na rĩu 30. tũraria ũhoro ndacoka gũkũ Kenya 206. Ehe, 206. 2006. Haiya, kaĩ waikara atĩa? Ĩ, Nĩ waikara? Ndagĩthire 205. Waikara whole year? The whole year. Ĩ. Nĩ tiguo ndĩrakwĩra. Ĩ. Rĩu ndoka gũkũ tũkĩmenyana. Nao? Ĩ, na na njaũ. Njaũ rĩu nĩ ũrĩkũ? Ĩ, mũthuri wakwa rĩu, mũthuri wa biũ, na ndaramaka kũrĩa ndaumĩte. Akĩhikia, gĩkĩmwĩra nĩ ũkĩngũra, agĩthiĩ. Rĩu ũcio nĩwe ndatwarire gwitũ. No thutha, mbere ĩyo nĩguo wahikĩtio nĩ Asam Kĩnuthia? Na kũu thutha nĩkuo kwa Masamu na arĩa angĩ othe. Aca, hau nĩ tũkwenda tũrũgarũ, no kũu ndũnagĩa ciana tiga iria igĩrĩ uma nacio? Aca, ndiagĩte mwana. Rĩu mwana ngũgĩra, ngũgĩa ũyũ wahikia. Your husband? My husband. Ndagĩa mwana 2008 na ndaciarĩra mwana wa mĩaka 100 tatara. Gĩmbe ũndĩhe mbiru nĩ ndikwenda ũhoro wa cũ ĩno. Ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ĩkĩnyitanĩra na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyo NLC nĩ ĩtanyĩte gũthũrima na kũgacĩrithia ng'ũndũ ici nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa matarĩ na taitũ maheo. Ngũirũ video-inĩ, Ngũirũ Bithigio, Nacu Ndaca na Nacu Mĩkũyũ-inĩ. Ene ng'ũndũ ici nĩ mekũrio magekinya Kikuyu Township Primary School kuma tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ o nginya tarĩki 29 mweri ũyũ tũrĩ, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ mũkũmenyithio mũke na indo ici: original na copy ya title deed, irũa rĩa allotment cia kanjũ kana mũthubarĩ, kĩbandĩ kana passport, ũira ũngĩ o wothe wa ũramati wa ng'ũndũ. Ndeto makĩria no ũcerere wabici ya mĩgũnda Kiambu Town. Arĩa maneanire maratathi 2022 matikaneane rĩngĩ. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. He, bill ni lazima, David, ndio tupate kulipua stima na maji. Kabisa. Atĩ kũrathiĩ atĩa gũkũ finals cia macindano maya? Ma Africa Elite Call of Duty Mobile makahanĩka gũ Kenya tarĩki nĩ 23 na tarĩki 24, ũguo nĩ weekend ĩno. Na macindano maya nĩ magwetha mũhotani wa gĩkombe kĩa mbere gĩa Carry Fast Africa. Koguo nĩ ihinda iritũ mũno rĩa Kenya gũkenera athaki aitũ. Ũguo twĩyumĩrie na ingĩ kũingĩra. Arĩa makahotana, by the way, mũndũ ũkahotana akainũka na mirioni 2. Ũguo wĩrorere macindano maya ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra TV ya K24 na social media pages citũ ciothe kwambĩrĩria thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Right, thank you so much. Microphone ya mũgeni ĩ mũico, nĩwe ũrario kahora, arario kahora nĩ maũndũ marĩa agereire. Tũrũgie ithaa tũcokererie na njoro itũ ya kothi. Damaris Wangari wa Kambera arĩ haha. Hey, this is so amazing. Yes. Na kaĩ ona tondũ ũgereire maũndũ macio mothe, ona ndũramaka-ĩ? Niĩ Ona ndiramaka. tũtirĩ he handũ tũkinyĩte kana nĩ hĩndĩ rĩu tũranjia? Ona akĩrĩ kwambia tũrambia, nĩ kwambia tũrambia ĩno, ona no ithire kĩndũ ta wiki 2 ĩngĩthira. Next week. Rĩu no ĩrengarengirwo. Ndũkambe kũrenga thaa ici, reke twambe tũthiĩ o ũguo. Reke tũrũgie ithaa tũcokererie. Hey, ai. Damaris Wangari witũ. Ũyũ. He mũtumia ũcio wĩtagwo Maria, mũirĩtu wĩtagwo Maria wa Finsco, aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ arakena nĩ ũguo ũra emphasize ũhoro wa gĩthomo, tondũ rĩu kũrĩa ndege-inĩ nĩ wonire nganga mbute. Ĩĩ. No rĩu ũgĩcoka rĩu ona nĩ ũroria kaĩ matarakũria Kenya ĩhiana atĩa, tondũ nĩ ũkũhota kuga very good. Yeah. Wow. Rĩu ngĩcoka rĩu na kwanza nĩ Eh, atĩ na kwanza kĩ? Ngĩcoka rĩu kwanza rĩu ona ndũrane wathũngũ ũrarigania na Afrika, na nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũroria ũngĩkĩarĩtie. Yeah. Ũgĩcoka. Ũgĩcoka. Rĩu nĩ wacoka wĩ kairĩtu nice, tondũ rĩu wacoka wanjia kũruta wĩra nĩ wona mũthuri. Nĩ ndona mũthuri. Wĩtagwo Njaũ. Wĩtagwo Njaũ. Your Na husband. mũthuri ndamũhe maũndũ makwa mothe. Toguo Nĩ rĩu kũina nyinaga. Toguo rĩu ndĩrakwĩra. Rũgano one on one. rũrũ. Kũina nyinaga ndanahika ndeneka atĩa. Nake akĩnyamũkĩra o ũguo arĩ na niĩ anyamũkĩra Nĩ ngĩmũinĩra. ũkũmwĩra nginya ihiko ici ciothe? Yes, na ngĩmũinĩra. Na ona ndamwĩra twathiĩ gwitũ kũgũrana, mami witũ nĩ mwaria mũno hana tani. Ũragwĩta kaihũ. Na ĩ, na ndamwĩrĩte, mama, ndũgakĩke atĩ Gwakĩaria ũguo. Gakĩndatigĩra amũririe mwanake atĩ ũrenda kũgũra ũyũ, ngĩmwĩra nĩ ũyũ ahikĩte mĩciĩ igana. Ngĩmwĩra, mami, itakĩ ndarehe mũndũ ũngĩ gũkũ, onakorwo ndũrarehe ndanaigua. Hĩ, akĩhũrĩra bitina, no nani nĩ ndamenya mami arahũrĩra bitina nĩkĩ, tondũ nĩ aramenya rĩu ndĩna tũthendi na nĩ arona ta ndahika rĩ, ndahika henio rĩu agage kanyamũ na O tũthendi tũtũ tũrĩo. Ĩ, agage kanyamũ na nĩ niĩ bread wina gwitũ, nĩ ũrona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkĩrĩka bread naoni rĩu akĩmenya haha nĩ kũringĩra. Rĩu nĩ wathomire gĩthũngũ, nĩ waigua nginya nĩ ũrauga bread wina. Akĩhũra bitina. Ĩ, ai, makiuga ĩhĩ manjaũ akĩra mami niĩ nĩ ni wa mũico. Akĩmwĩra niĩ nĩ wa mũico. Akĩmũria atĩrĩrĩ, kaĩ mbeca ici ciaku ko ũtangĩiga Equity? Equity nĩ Equity. Ĩ, nĩ Equity. Akĩmwĩra ko ũtangĩiga Equity. Ĩ, okay. Magĩkĩaria rĩu agĩkiuga aca rĩ, nĩ ni wa Wa mũico. Wa mũico. Na niĩ ngĩkĩmenya nĩ ma nĩ ni wa mũico. Nĩguo ndacoka, twacoka kũrĩa gĩkũ, nĩguo ndamũinĩire twendanire na njaũ ndĩ mũkũrũ ũguo ndĩ, akiuga nĩ kũhikia ndĩmũrutage ihoru, na niĩ Wangare ngiuga ndikwĩoha na njamu, njaũ nĩ wa igego rĩakwa, ningĩ ti mũthuri mũkĩa. Wendo, wendo, wendo nĩ mũrimũ mũru, mũrimũ ũtarĩ ndawa, nĩ amu korwo nĩ ũrĩ ndawa ingĩtũraga pharmacy leta ndawa. Ingĩtũra pharmacy ngĩtia ndawa ya Ya wendo. Wendo. O toguo ndagĩtũraga njũrũraga. Rĩu nĩ wona mũthuri na nĩ wagĩa nda? Ngĩona mũthuri. Na niĩ ngĩgĩa nda, ngĩmũciarĩra nyina. Kana rĩu 2 20 Kĩrĩa 2008. 2008 na wagĩte 19 86. 82, 86. Ũrĩa ndĩraciarĩra mwana wa 86. 86, 22 years difference. Yes. Ngai nĩ ũkũhota gũkua. Nĩ ndakuire, onokorwo nda no yakĩrehire mathĩna ma kũnũka, no ndakuire na ngĩtobora. Jackie wa warĩire, are you listening? Nĩ ũkũmĩrĩria atumia aingĩ mũno ta mũrata wakwa wĩtagwo Jackie wa warĩire. Nĩ ndomĩrĩirie na hĩndĩ ĩyo kwanza, ona hĩndĩ ĩyo ndĩragĩa nda ĩyo, ndĩna nda ĩyo, ndakoretwo nda sign contract ya mũgithi warĩ wa Inoro. Imagine ndathiaga kũina ndĩna nda. 22 years difference. Different. Ndathiaga rĩu ndetwo harĩa stage kũina, hĩndĩ ĩyo twarĩ na Pastor Kuria, Pastor JJ Kuria, ngema mũtinyitia, ngohwo kĩmũcibi nĩgetha ngĩhote gũteng'era harĩa. Ningĩ ndoka ngema mũtinjohe, mũtinjohere, mũtinjohere. Rĩu, nga relax. No nĩ ũkuongithia. Ĩĩ, wega ta wega, na Ngai akĩndeithia na ngĩtobora na mũthuri ũcio tũkĩendana wega mũno. Arutaga wĩra wa gũtwara irio mĩkawa, no thutha wa gũgĩikaikara nake ũguo, tũgĩikara twendanĩte o ũguo, nĩ acokire akĩgĩa na accident. Oh, sorry. Ĩ, ndakenete mũno tondũ ndonete mũthuri tũrĩteithanagia nake, tondũ gwitũ no akĩigua no niĩ tĩ kanyamũ karĩa ndĩrona aciari no niĩ, tondũ my brother eho no ndakĩhotetwo, nĩ anyitirwo nĩ mũrimũ wa ihũri, akĩũma ihũri rĩmwe, ũguo agucagia na rĩmwe, ndarĩ wĩra angĩrutĩra, ona ndogo ndegwĩka atĩa. Nona my sister nake, nona nake rĩu aumire kwa mũthuri, rĩu nake aheirwo mũgũnda nĩ my dad, rĩu nona nĩ ena mũthuri na ndarĩ, tondũ athire na ciana 5. Rĩu mena mĩaka 20. Rĩu nona noni Nowe. Rĩu ningĩ ngĩgĩa ihũra, rĩu mũthuri nake nĩ agĩa accident, agũthwo spinal, athiĩ India athondekwo, na niĩ ngiuga ngũmĩrĩ nake ona ahana o ũguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩ nake? Yes. Wow, haya, that's nice atĩ. Yes. No rĩu ndarutaga wĩra. Na rĩu nyina kairĩtu kau ndamũciarire rĩu arathiĩ form 3. Your last born? Yeah, my last born. Ta njĩra atĩrĩrĩ, aiya, koguo no ũkĩrĩ ona kamwena kega we. Nĩ Ngai. Koguo mũthuri ũyũ rĩu ndarutaga wĩra? Ĩĩ. Aikaragwo mũciĩ? Ĩyo mũciĩ. He's on wheelchair? Ĩhĩ, rĩu ndaumire wheelchair-inĩ, nĩ athiaga, nĩ atembeaga. Ona angĩkũgeithia tiga no ũkĩmenyire to guoko nĩ ũkuona. Yeah. No akĩrĩ sawa? Eh, sawa. No twendaine biũ. Wow. Yeah. He, haya nä tå gä coke harä a nä wagä å ka ona å kä gä a kana no gå thiä na mbere na kå ina. Rĩu nĩ ngũthiĩ na mbere na kũina, na mũthuri wakwa nĩ Nĩetĩkĩra. Nĩetĩkĩrire kĩheo kĩu, ona nĩ arutĩte, ona atanoka kũgĩa accident rĩ, nĩ andwarĩte ndaci nyingĩ mũno. Twarĩ na Nissan yetagwo Okuo rĩngĩ. Atä okuo rĩngĩ? Ehe. Andwaraga nayo nginya Iciara, kila mahali. Tũgathiĩ na magitarist ya Comba na ũrĩa maikaraga hau thutha, tũgathiĩ na tũgarĩkia na tũgoka na tũkaina mũtũrĩre wa rwĩmba ũkĩthiĩ na mbere ũguo. Akĩhiũkia njata ĩyo yaku. Akĩhiũkia njata ĩyo. Ndamĩhũrire. Na ndamĩhũrire, na hĩndĩ ĩyo nĩguo njata ĩyo yacainaga, nĩguo kwarĩ mbeca, tiga ta thaa ici. Thaa ici rĩu nĩ big name no money. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mbia, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ twahotire kwĩrutanĩria ũkagũra kamũgũnda ta kau, ũgaka kanyũmba ta kau. Thaa ici ingĩrwo njake nginya kĩoro ndingĩhota. Yeah. Nĩguo mũtũrĩre ũhana thaa ici. Koguo ũrenda kwĩra mũndũ rĩrĩa wanyita ciringi, Rĩrĩa wanyita ciringi na rĩrĩa njata yaku ĩ igũrũ, especially wĩ mũini kana wĩ mũruti wa biacara o yothe. Yes, tondũ mũndũ nĩ arĩ thĩrĩa ĩ igũrũ na nĩ Ĩrĩa ĩ aiguaga igũrũ, na nĩ aiguaga nĩ ma ĩ igũrũ, ĩka kaũndũ. Ĩka kaũndũ. Ũgũtũra ũririkanaga. Tondũ nĩ gĩũkaga gĩtaraire atĩ nĩ wakambera ũmũthĩ ũyũ etagĩrwo wĩra wa ngiri 20. Atĩ atĩa? Na niĩ ndenda wĩra wa ngiri igana rĩa kĩndũ. Magana. Magana rĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo igana rĩa 80 rĩ. Nĩ ngiri magana Nĩ ta matatũ rĩu. ũmũthĩ ũkĩtĩrwo wĩra wa ngiri magana matatũ. Atĩ atĩa? Ĩĩ, na nĩ ũgũthiĩ ona rĩu, ona weterwo ga 10 ona ga 5 nĩ ũgũthiĩ. Mwana ndagakĩhute kana onawe ndũgakĩhute. Kana mũciari waku ta ũcio ndagakĩhute. My God. Tondũ rĩu ta rĩu ũguo, rĩu twĩ haha mũtũrĩre wa mũciari wakwa, tondũ ndigĩtigĩtwo na ũcio ũmwe rĩ. Nĩke tuge wĩ moko-inĩ ma Ngai na moko makwa. Ĩĩ, nĩ ũramũrũmbũiya. Ĩĩ. Yes. Atĩ angĩigua rĩu gwaka rĩu ndarĩ, onake nĩ akua. Ĩĩ. Atĩ? Yeah. Warĩ on top of the, you're top of the radar. Hĩndĩ ĩyo. No ngera Ngai nĩ wega tondũ no anjigĩte. Na ngemwĩra anjigage matukũ maingĩ nĩgetha hotage kũhe andũ ũhoro ta ũcio ũguo njũkire gũkũ kũmahe. Mamenyage bũrũri ũgĩkũra nĩ ũrĩ mĩambato na nĩ ũrĩ mĩikũrũko. Koguo wona kanyamũ gaku, wĩigĩre. Wĩigĩre. Wĩigĩre na ũmenye harĩa ũkarĩaga, kaba ũgateithagĩrĩrio kũrĩa ũtekwĩhota. Ũteithagio kũrĩa ũtekwĩhota ta rĩu ũguo twĩ nawe haha. My mom nĩ very sick. Anyitirwo nguge cukari na kĩrĩa itiamakagia mũno, cukari na pressure, tondũ enacio more than 40 years. No rĩu arokire thĩinĩ wa mwaka ũyũ aranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ ũretagwo leukemia. Cancer. Nĩ wa kũng'ara thakame. Nĩ wa Nĩ cancer ya kũng'ara leukemia. thakame, na higo. Icio imũtũrĩtie thibitarĩ. Thaa ici tũraria nawe ena bill ya 1.2. Oh no. Iria itoĩ wakambera angĩciruta naku. Oh no. Yeah. Na nĩguo we ũraheana ũhoro? Nĩguo Nĩ Ngai ndĩkwĩyũmĩrĩria. gũkũhe ngoro njega. Nĩ Ngai kũhe ngoro njega na kwĩyũmĩrĩria. Na kwĩyũmĩrĩria ta mĩri ya mũgumo. Rĩu thaa ici twĩ nawe mweri ĩmwe December ĩno. Next week but one. Nona nĩ next week? Ndĩna igongona kũrĩa Jacaranda. Ndathire ngĩra mũthuri ũcio, Tũgwetere o rĩu nĩgetha tũcoke rĩu tũcoke o njorua-inĩ. Ĩĩ. Harĩa Jacaranda rĩ, he mũkawa wĩ hau, ngĩkora mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa, ngĩmũhoya etĩkĩre njethe aini na arata. Tũgathiĩ hau o kanyamũ karĩa ngona rĩ, nĩ ngera Ngai nĩ thengio. Nĩgetha ahote kũrĩhĩra mũkũrũ mbiru ya Thibitarĩ. thibitarĩ. Ĩĩ. Na nĩ thondekete ũguo na rĩu arata no ndĩrameta Ĩno nĩ nginya na ndaci. tawe nĩ ndagwĩta tondũ na ndũkĩũĩ. Nĩ nĩ ndanyitĩra haha rĩu. Nĩ wanyitĩra haha. Ndaci. Na ndakũ First of December. Ĩĩ, first of December. Tũkambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa a kanitha tondũ nĩ mũthenya wa kiumia. Mauma kanitha andũ moke hau kĩmũndũ kĩrĩa nakĩo. Andũ a wendi mwega macambĩki akwa arata othe. Na arĩa matakahota gũka wĩna namba tũkĩmahe oro rĩu. Ĩ rĩu arĩa matakahota Nĩgetha gũka tũcoke rĩ. mũtambo-inĩ rĩngĩ. Ĩ arĩa matakahota gũka rĩ na mahũthĩre paybill ya 247247. 247247. Ekĩre kĩrĩa ekĩre 0722 0722 538 538 na kũgĩa mũndũ ũgũtũpimnĩra 538 771. 771 zero se, paybill 247247 0722 538 771 0722 538 771 na paybill nĩ 247247. Ĩĩ, Na nĩ agũka wega. Ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩra direct thimũ-inĩ no ekĩre 0712 0712 9 1 1 911 1 ĩngĩ. 1. Ĩ, triple nĩ 1 ithatũ. Oh, 07 12 12 9 9111 63. 63 0712 9111 63. Yeah. You're the breadwinner rĩu we nĩwe. Rĩu niĩ Na nĩ mĩaka niĩ. nĩ thongire waiga wĩ warika na Uhuru. Ĩĩ, ndĩ warika na Uhuru. Uhuru agĩka birthday niĩ njĩkagĩra hau tondũ rĩngĩ no njage keki ta ĩyo, rĩu njĩkagĩra hau. Ũgoka kũrĩa ararengerwo. Rĩu onake harĩa arĩ anake aigua rĩ akĩmenye maitũ witũ ũrĩa atũciarire mwaka ũmwe rĩ. O maitũ ũngĩ na rĩu wanyu. Ndĩrauga Maitũ wanyu akĩrĩ o we. Ndĩrauga mami witũ ĩ Akĩrĩ maitũ we? witũ nowe. Amenye hĩndĩ ĩyo twagĩciarirwo hĩndĩ ĩmwe. Amenye ndaraigua wega rĩu onake angĩkĩnjikĩria ndingĩaga kũigua wega. Tondũ hĩtanaga na keki yake kũrĩa ararengerwo. Hĩtanaga na keki yake kũrĩa ararengerwo ngamenya birthday niĩ ona ndaga cia birthday ndĩrathiĩ gwĩka ĩrĩkũ. Ĩrĩa. Ĩrĩa. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ rĩu tũkĩrĩ haha na nĩ tũgũgĩthiĩ tũthiĩte tũcoke tũigue mathĩna marĩa ũgũcoka gũkĩgerera o wĩininini ũyũ. Nĩguo. The challenges that you've gone through. Haha ũtagũtuĩkaga ndũrenyitĩria, ndũrĩ ũrainĩra njaũ ũyũ rĩ. He mũthuri ndaigua wagweta wĩtagwo Sam Kinuthia. Ĩĩ. Nĩ akũhikĩtie? Ĩĩ, nĩ twahikanĩtie na Kinuthia onokorwo ndiakĩmũtwarĩte mũciĩ. Twahikanĩtie nake na hĩndĩ ĩyo na Ũyũ wĩinĩte nyĩmbo ciothe ciothe? Ĩni, na nĩ gũtunyana ndatunyanĩte. Rĩu rĩ, ndeto ici ciaku nĩ ndukanu mũno tondũ rĩrĩ, ta nĩ tũpini namba ĩno ya paybill. Twauma thibitarĩ, leukemia. Ngai. Ndeto ici no igũtũtwarithia. Nĩ tũramũpinĩra, we are pinning, we are pinning. Twaima thibitarĩ twĩna ndaci ya fast. Mheshimiwa Moses Kuria arenda atĩa? Arenda kũgeithania. Nĩ ekũgeithania twarĩkia. Nĩ ekũgeithania twarĩkia. Ageithio mũno nĩ Mheshimiwa Moses Kuria. Na nyite namba ĩyo nĩgetha anyitĩrĩre. Twauma kũrĩa kwa leukemia. Rĩu nĩ hĩndĩ tũranjia show. He, atĩ wekire atĩa? Rĩu twĩ kũrĩa gwa Sam Kinuthia. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ndathire Mwacemani gũkũ industry. Twacemanirie industry. Ĩ, koguo industry ĩno ĩrĩ o maũndũ maya? Ĩrĩ o maũndũ tondũ ndakoretwo ndaina rwĩmbo rũu rwa aciari nyamũkĩrai. Rĩu nake nĩ ainĩte, nĩ atungĩte rwĩmbo rwa Ann. Macokio ma Ann. Tondũ wa rwĩmbo rũrĩa rwake ainĩte. Mami ndume kwĩraĩra itanauma thĩ thutha wa Ann kũnjĩra atĩ Ngai nĩ arega itanaikania nake nduĩke wa kanitha na njarambia thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ othe. Rĩu nĩ endaga acokerio macokio. Rĩu makĩrigwo atĩrĩrĩ, macokio maya rĩ, nũ ũngĩcokia? Rĩu macũranagia mena mũtumia wĩtagwo Tiriki. Tiriki. Ĩĩ. Tondũ nĩwe warĩ producer wake. Na matirenda acokerio nĩ Queen Jane. Iti rĩu we na Queen Jane mwĩ igũrũ? Rĩu ti hĩndĩ rĩu niĩ twĩ haha, ti hĩndĩ ndĩrahũra na kompe na Jane. Ĩĩ. Na nĩ wamenya nake gũtia, na nĩ Na Rĩndĩ na nĩ Wanja. hĩndĩ, ona Rĩndĩ Wanja akĩrĩ bandi-inĩ ya Jane. O ndarĩ aranjia. Hĩndĩ ĩno, hĩndĩ ĩyo ndamenyekanĩte ta Kenyan Lady. Rĩu haha rĩu nĩwaiga nĩ hoka kairĩtu kangĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ Benga Music. Benga. Gũtiarĩ mũini ũngĩ mũgĩkũyũ tiga Jane. Rĩu niĩ nĩ ndagĩũka. Tondũ rĩrĩ, ti atĩ gũtiarĩ, no gũtirĩ weyumĩrĩtie wa kũrekondi. Tondũ nĩ gwakĩrĩ Wanja, na nĩ kwarĩ nĩ kwarĩ Waitherero ũrĩa mainaga na Kamaru. Nona no matiakĩrutĩte nyĩmbo. Rĩu niĩ nĩ ndoka rĩu haha ndĩ kũng'ang'ana Na nĩ waruta. Na nĩ ndaruta na gathauti nĩ karĩa kanyoka pangoni. Rĩu magĩkĩnjetha. Rĩrĩa manjethire manyona rĩ, magĩkora nake ũrĩa marakora nĩ composer mũhiũ ũru. Magĩũka ngĩmera aha, nengera rũu rwa mbere no ndarũiguĩte rĩu ngĩkĩmera nĩ Atĩ matiakĩnjĩtĩkĩria. ũramera atĩa? Rũu rwa mbere nĩ nengerwo. Ngĩkĩrũthikĩrĩria ũguo ũrĩa rũrakiuga ngĩkĩandĩka rĩu. Niĩ ngĩandĩka. Ĩyo kĩrĩa macokio ma Ann. Ngĩkĩmũinĩra. Ngĩmũinĩra baba ĩ, wenda cokia mĩguĩ nyũmba, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai, ningĩ ririkana wendo ndũikagĩrio mbũgũ, wera ũthiĩ Nineve tiga gũthiĩ Tarishishi. Ĩ, tũkagũthana ũguo, akĩigua ũyũ mũndũ Mũrũri. Rĩu hau nĩho rĩu Kĩnuthia ambirie rĩu gũnginyakinyaga. Ĩma mũndũ ũyũ aranginyakinya atĩa? O twĩ haha ũguo tũkĩandĩka. Nĩ aragũkinya kũgũrũ? Ĩni. Hĩ. Rĩu twakĩrĩkia ũguo rĩu ndakĩrĩhirwo rwĩmbo ngĩrĩhwo ngĩrũina. Ĩ hau tiho rĩu akĩnjĩria na no nyende. Wĩke atĩa? No nyende ũtuĩke wakwa. Haiya. O studio ĩno? O hau rĩu hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩte wiki. Ĩĩ, o Rwĩmbo wiki? Nĩ wiki ng'ima. O thiaga hau practice na kũkatĩ tũkĩtirwo Kuonana rwĩmbo mũthenya. takĩrĩ rwa mũthenya ũmwe. Nĩ ndaina. Rwĩmbo Ndĩrakũria. Rwĩmbo ti rwa mũthenya ũmwe nĩ rũthiangaga ona mweri. Ĩhĩ, rĩu hana Na hĩndĩ ĩyo wiki. nĩ ciathiangaga we. No rĩu rĩu tondũ nĩ gũcokia niĩ hau ti ta kũnyua maĩ. Wiki. Wiki. Ngĩmũria nĩ ũrĩ mũtumia? Ĩĩ, akĩamba akĩhitha akĩhitha akĩhitha. No rĩu nĩwona rĩu thutha wa gũkĩhithwo mĩeri ĩtano rĩ, rĩrĩa ũramenya rĩ, ũngĩka atĩa? Ngĩmenya ĩ tuge mũndũ nĩ gũtunyana ndagĩtunyana. No naniĩ rĩ, ona ndagĩtunya ngĩkĩmwĩra twonana na mũhiki ngĩkĩmwĩra utakubali vile iko? Haiya, arĩ mũtumia kana mũhiki? Ĩ mũtumia. Haiya, ĩ. Arĩ mũtumia. Ngai. Na arĩ mũtumia anga wa kaigana to nake anga anga ini marĩ gathina nake nĩ ahikanganĩtie. Ũngĩtara atĩa mũndũ ũrenda kũhikio nĩ mũini thaa ici? No harĩ ona hinya no ni no Ngai agĩũkire. No Ngai okire tondũ nake rĩ Tiwe guest. wa mũndũ no Ngai okire tondũ nake wa mũndũ rĩ Atĩ ini nĩ marĩ karoho kau. Ĩ, ah, kũhikania kũhika niĩ ndimenyaga nĩkĩ Nĩ roho. Tondũ rĩu ũngĩtara rĩ, wona Kinuthia nĩ arĩ na rĩu ũcio tiga ũyũ warĩ ho rĩ. Ũyũ ũratunya. Nĩ harĩ acio. Atandatũ mbere. Ĩni. Nawe ikũmi na. Ah, kwĩhĩrwo. Wona mũndũ ũrenda kũhikio nĩ mũini Akarora mũno biũ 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 na ndarubini tondũ nake akĩnyita nake mũini angĩhikania nĩ atũragia. No nake. Nĩ atũragia tondũ nĩ wona rĩu nĩ tũkĩonete okorwo nĩ ta the late Demethiũ nĩ wona nĩ atũrĩtie andũ ake. Ĩyo ĩrĩ ĩtatũ. No mũini ĩni. Arabu. Kawamaka. Aca nĩ gũthikĩrĩria. Rĩu ũgĩcemania na mũhiki ũyũ ũtunyire. Ehe, ũkĩmwĩra atĩa? Ngĩkĩmwĩra no nĩ tũgĩikare gũtirĩ ũndũ ũngĩ na tũgĩthiĩ nginya mũtaita. Kwa mũthuri ũyũ? Ĩni nginya Kĩambogo. Aya. Ĩni. Mũrĩ erĩ? Ai, ona tiga nĩ ũrĩa andũ twarĩ ndũgũ ona ndagũraga nguo ngagũra yake. Hai. Ihanaine. Ai. Kĩbeti ndagũra ngamenya nĩ agĩa. Haiya. Mwarĩ irua biũ. Ndagagĩthiĩ ũguo akĩnjĩre. Wagare. Tũgĩthiĩ ũguo. Tũgĩkĩremana nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tondũ nake hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũkĩrwara rĩ, ngamwĩ wamwĩra tiga cang'a rĩ, ndegũtiga. Oh, mũthuri ũyũ waku rĩu. Ngai, agũraga cang'a na gĩbũyũ akaiga hau na juice ya quincha. Nĩyo rĩu handũ ha maĩ ũrĩa mũndũ atukanagia diluting ya kĩrĩa. Na ndekũrĩa. Haiya. Irio ndararĩa no kũ. Ndũgũkua twĩ nawe niĩ. Niĩ ngĩeherera. Ũgĩtigĩra ũrĩa? Rĩu ũrĩa ngĩmũtigĩra ngĩmwĩra tindĩkaga na mũrigo. Atĩrĩrĩ, mũrigo nĩ maĩ maya ũranyua, atĩ wekire atĩa? Ĩ nĩ maĩ. Atindĩke mũrigo ũyũ? No, ngĩeherera. Thutha ũcio rĩu akĩhurũka. Rĩu thutha ũcio rĩu ona akĩhurũka rĩ, Koguo ti ũrĩa gũtuĩkaga nĩ kũrogwo kana kĩndũ ta kĩu gũthumu. Hatirĩ thumu, hatirĩ kũrogwo nĩ njohi kĩrĩa. Rĩu thutha ũcio rĩ, rĩu ona agĩkua rĩ, niĩ ndiakĩrĩ na mũthuri. Oh, nĩ oh, nĩ immediately. Ĩni. No rĩu karũgano kau nĩ karĩ kahiũ mũno. Ti atĩ o ũguo. Haiya, eh. Tondũ tiga nĩ haha ndĩrauga rĩ, ndĩratũrĩte ona ndethomithia niĩ ndarĩ wakwa niĩ. O ndwetĩkagĩra? Aca, tondũ nĩ harĩ karũgano gathiĩte atĩ rĩu niĩ ndamũtigĩra rĩ, ngĩmwĩra nawe ngĩkũkuonia maũndũ mothe nginya nyamũ ciothe cia kĩnuthia, kũrĩa kũu rĩu gwa tiriki kũrĩa agĩtwaraga indo ciake na kĩ, na ngĩra nginya nyina na brother ciake, no niĩ nani ndikanaigue he handũ twarĩ ndũgũ kana twarĩ ndarĩ mũtumia wake, tondũ naniĩ ndi kĩndũ gĩake ndĩenda kũgaya. Na tũkĩiguanĩra, tũkĩrĩkanĩra. Twarĩkanĩra rĩ, andũ marĩ marĩa karĩ ko ũgĩkũyũ githĩ ũcio ti muma mwanyua. Rĩu we ndũkauga atĩ atĩ warĩ mũka nake, nĩgetha nake ũyũ mũka akĩkinde na ciana ciake na akĩhote kũrĩa mata indo ciake. Niĩ ngirakire ndathiaga ndetwo nĩ andũ o ta ũguo wanjĩta kinuthia rĩ mweni atĩ no kũina kũrĩ wina mana mana we nĩ ũrakĩmenya na mabiũ na wananyona. Ngakũra ĩĩ. Na kwanja na ngakũra ritho ĩĩ. No, no rwĩmbo no show tunapiganga nĩ show. Mandakarĩtwo matũmire henanie kũhenania kũhenania na ndagĩka ya mũico mathire kũhonjwo no mũndũ tawe umakua ĩ arĩ mũka kwanja ndamũgũthi kwanja kinya akĩhenania kwanja ndamũgũthire nginya cuba ya haha ũguo ũkĩmũrora nĩ arĩ ndumo haha. Na ndũrĩ na ndiramĩona. Ah, ndutĩte kũ githĩ to tigũkĩenda akĩgĩa na ciba. No ũyũ rĩu ũrahonjwo? Rĩu nĩ mũka. Mũiru? Mũiru. Ũyũ wagũragĩra nguo? Ah, ĩni rĩu agĩke ah, na niĩ ndĩramũhũrire ngĩmwĩra we ndikinyangagwo na karaini ta kau ũreciria. Rĩu rĩrĩa makĩmemeũrire ndeto rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ githĩ tingĩanjia gũkĩaria ma. Ũgĩtĩkĩra? Ngĩtĩkĩra ndĩkĩmeraga rĩ harĩ mũndũ wakwa na nĩ twacukumanirio mĩaka ta 7 8. Nĩ wahurũka. Ĩni ĩndikwĩrire niĩ ndanyita mũndũ ti kũrekia nĩ ngaikara nginya rĩrĩa hakanogera, no rĩu rĩ ndakĩnyitire harĩa harĩ. Koguo we tiwe waripuire, nĩ mwarĩ nake? Nĩ haca, nĩwe nĩ ũcio waripuire. Hĩ, nawe rĩu ũgĩgĩtĩkĩra? Ngĩgĩtĩkĩra na ndeto ĩgĩkinya hau na bũrũri ũgĩkĩmenya ũrĩa mendaga. Meke ũrĩa makwenda na ndeto icio. No nĩ ndamũhũrire ngĩmwĩra atĩ thutha wa maũndũ macio mothe, tondũ nĩ wakiuga ũguo rĩ, ndikĩgaĩrwo kĩrĩa igai nyamũ ona niĩ ngĩkĩigue ndakĩrĩ wake. Magĩkira, ũhoro ũcio ũgĩgĩthira. Ũgĩgĩthira. Koguo we mwatigana rĩu nĩguo woyanire na njaũ? Aĩrĩ nĩ thutha wa gũikara nĩ twakĩoyanire na njaũ. To date? Yes. Hĩ. Eh? Ngambute. Maũndũ nĩ maingĩ na mũtũrĩre ũgĩkona mũndũ harĩa arũgamĩte, nĩkĩo oigire ndakwĩra mũndũ ndakauge atĩrĩrĩ, niĩ ngĩenda gũtuĩka ta wa Kambera. Niĩ mũndũ njiguaga akiuga ngaigua kĩeha, ngamwĩra atĩrĩrĩ, no wega no wende gũtuĩka tani, no ũmenye mathĩna marĩa ngereire ngĩgatuĩka wa Kambera, mathĩna marĩa ngereire ngĩgatuĩka atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ Queen of Ngogoyo. Nĩ mathĩna maingĩ mũno na ndingĩenda ũmagerere. Nĩkĩo marathoma. Ĩni. Akĩrĩ kĩo wĩ haha nĩgetha ũtũhe. Ĩni, nĩgetha mũndũ amenye rĩu mũndũ nĩ athome waigua nĩ kũina, tondũ natuo tũirĩtu twa thikũ ici tũgũrũkĩte mũno, tũraigua atĩ no kũina ũgatigania gĩthomo hau, atĩ ũthiĩ ũkaine ũkũina thikũ 2 wanjie kũria nũ ũrĩ nja nyume. Atĩ? Ĩni, ĩni, ndũthome wambe ũgĩe na gakothi gaku. Atĩ no ĩkage kaũndũ No kangĩ wĩkage ũkĩinage. Ĩ, rwĩmbo rũkoragwo ona rwĩmbo mahinda ma tene rĩ rwakoragwo rwĩ rwĩ part time. Atĩ andũ nĩ marĩkirie nĩ marĩkirie mawĩra mao na marĩa mangĩ. Twathiaga ndaci ũtukũ. Koguo na ithuĩ twaumĩra haha, Yetagwo mbugi. Tũkorwo na kaũndũ kangĩ tũreka. Yekagwo To gwetagĩrĩra yetagwo mbugi. gũkũ atĩ ũgũka gũtheka. Hĩ, ndũndũ ũyũ nĩ wĩra no na wĩna wĩra ũyũ You need something. Okorwo wĩna time ĩngĩ ũrĩkoragwo hĩndĩ ĩrĩa ũtaragĩthoma, to tu gũgĩtinda ũikarĩire gĩtĩ kĩu kuma Ndĩrakiumĩra rũcinĩ thaa ici. nginya hwaĩ-inĩ. Waumĩra taiga kaũndũ kangĩ. Ngakaga gwĩka ũndũ. Ĩĩ. Na ngũhe for example na ta rĩu ithuĩ aini, Ĩĩ. ũrĩa tuona ngambute hĩndĩ ya corona, Ehe. ngambute Ĩĩ. atĩ tondũ mũini nake nĩ mũru mũno, etuanagia ũguo ta turabĩki. Ehe. Nĩ mũthigari wa turabĩki, nĩ waiguaga rũciũ nĩ ngaroka bara. Ĩĩ. Yeah? Ĩĩ. Nake mũini atige gwĩtuania ũguo, Ehe. atĩ augage, "Ah, weekend ĩno ĩngĩ ngĩrĩ wĩra, ona itangĩkĩnina mweri itarĩ wĩra." Ehe. Hĩndĩ ya corona Ehe. ndũragĩkuhanĩrĩria na mũndũ, gũtirĩ nginya maikoroboni gũtikĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ nyamũ ici cia gwĩkĩra kĩrĩa. Kĩrĩa, whatever, mask. Barakoa. Gũtiarĩ. Nĩ waharĩa waiguire kũndũ kũrainwo hĩndĩ ya Gũtiarĩ. Gũtiarĩ. Nĩ twacũnwo nĩ ini. Atĩ? Nĩ twacũnwo nĩ ini. Ĩĩ. Rĩu mũndũ ũtarĩ na kaũndũ kangĩ kana kamũgũnda kũruta gĩa kũrĩa rĩ, Yes. aini matuĩkĩte omba omba. Mũndũ erutage na hĩndĩ ĩyo. Marĩ omba omba. Ĩ, iga Nĩ mũthithũ ũngĩ. gũcokia ciana gĩcagi nĩ kũhiũhire. Ũrarĩha nakĩ nginya ona rent ĩyo ndũrĩ handũ ũragĩthiĩ kũina, ti mweri ũmwe, ti ĩrĩ, ti ĩtatũ. Ti 6. Haiya. Na ta ona arĩa magoka haha aini rĩ, ta nĩ ũkoragia mũndũ hĩndĩ ya corona wekaga atĩa, wainaga kũ? Gũtiarĩ. Ne? Ĩ, tũmorie. Ĩni nĩ kwarĩ kũhiũ, na ũguo ngĩaria ũguo nĩ maramenya. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Wangarĩ, tondũ rĩu rũgano rwaku nĩ gũpanda, kupanda, kupanda, na kama ni kushuka ni kushuka ni kushuka. Ũini ũgũtwarĩte atĩa? Na we nĩ ũrutaga biacara ingĩ, nĩ wekaga kaũndũ kangĩ rĩrĩa warĩ you're the top cream, ĩtagwo Kĩrimũ the top cream? Okay. Nĩ wa investire, nĩ warĩ na matuka, nĩ Niĩ rĩ. Nĩ webangire? Kĩndũ kĩrĩa ndekire rĩ, niĩ ndiebangire atĩ tuge rĩu na mbeca cia Kenya. Ngai andeithia ndathiĩ Rũraya rĩ, o ũguo na itarĩ mũthomu, ndarĩ mũthomu rĩ, nĩ aheire ũgĩ, akĩhe kaũgĩ, akĩnjĩra, "Wona tũbeca nĩ gũtũma." My dad, na Ngai amũhurũkie ũhoro, nĩwe ndatũmagĩra mbia ciakwa. Ndathiĩ show, ndarĩhwo mbeca iria ndarĩhagwo, ndatigagio twa kũrĩa, ciothe ngatũma. Ngamwĩra, "Baba, mbeca icio ciakinya," ndatũmaga na MoneyGram, "ciakinya ũkagayania." Nĩ ndarĩ na akaunti ya Equity. "Ciakinya ũkagaya, ũkaiga imwe mwena waku na imwe mwena wakwa." Akĩnjũria nĩkĩ. Ngĩmwĩra nĩ tondũ rĩ, no nyende ũngũrĩre kĩndũ hau, no ndũngĩthiĩ akaunti yakwa ũrute mbia. Nĩguo twekire. Rĩu ndathiaga ngĩcoka, ningĩ nĩ ndarĩ na gakothi keho Ngai ahete na tiga gũthomera, ga kuoha njuĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndohaga njuĩrĩ mũno, hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Sangita. Rĩu nĩ ndagĩthiaga kũrĩa arĩa me kũrĩa shift ya yao ya mũthenya, ndamohaga ũtukũ, aokĩra ngamoha mũthenya. Rĩu tũbeca tũrĩa twa ũini na twakĩrĩa rĩ, ngonganĩrĩria ngatũma. Rĩu rĩrĩa guo baba akirire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ rĩu we tũbeca tũtũ mbeca ici nĩ cingĩhire mũno, ũkwenda twĩke atĩa?" Ngĩmwĩra, "Rĩu rĩ, njethera kamũgũnda ndĩona kũrĩa, njethera mũgũnda." Magĩkĩhang'ana mũkũrũ makĩona, na ngĩmera mũtigethe haraihu na inyuĩ, nĩgetha ngokaga kũmuona. Ngai agĩgĩteithia, kamũgũnda gakĩoneka hau ĩka 5. Ngĩmũria, "Mbeca icio nĩ iraigana?" "Ĩĩ, ona itigare, rĩha." Wanjia rĩu kũ invest. Nĩ ndanjia kũ invest Tũmĩgũnda. Na kĩbandĩ ndagĩtigĩte o kũu, makĩngũrĩra, makĩnjĩra twatigara twĩke atĩa. Ngĩmwĩra, "Iriga." Makĩiriga, makĩhanda nginya mĩtĩ. Rĩu niĩ ngiuma Rũraya, ndathire ngĩkora mũgũnda rĩu, ngĩkĩonio no kũgarũranĩra twagarũranĩire na mũgũnda ũcio warĩ wa mũthuri mũkalenjini, no nĩ ahete baba wao, warĩ wa mũteng'eri, akĩkĩona mbeca ciake nake cia gũthiĩ gũteng'era. Rĩu niĩ ndacoka hau rĩthiti gũkĩambĩrĩria na niĩ tũrĩa tũrĩa ndaigĩte, ũranyita, tũ ndaigĩte bengi yakwa, na niĩ ngĩita mahiga. Rĩu nĩ gwaka. Rĩu nĩ gwaka. Kwanja ndakire ta ya ndoro. Andũ makĩanjia kuga, "Mugaga gaka gaka twarĩrwo haha na tigathomu kaingĩra kwa maconiki, gaka ke nĩ kwa maconiki." Mũndũ agĩa kĩndũ eragwo nĩ wa maconiki. Ngĩkiuga, "Inyuĩ ariai, no ni ngoro yakwa nĩ njũĩ atĩ nĩ thithino wakwa na hinya ũrĩa ndĩrutĩire ngona kĩ." Ũgwĩbanga. Kiuga gwaka kĩnyũmba kwanja kĩnene ta marĩa maikaragwo Rũraya. Ndotha ndarĩ na kapurani ga Rũraya. Ngĩũka ngĩra Bundi warĩ hau no nĩ agĩkuire, wamũnyita Ngai amũhurũkie. Ngĩmwĩra ndĩrenda yakwo ũũ, ĩgĩakwo ihenya ihenya ihenya. Andå makauga Ĩgĩakwo rĩ, ĩ harĩa ũguo rĩ, ningĩ hakuhĩ rento-inĩ ngĩamba ĩkĩrũgama, tondũ na gũkũ nĩwaigua nĩ ndindĩkĩrĩirio nĩ wendo, tondũ ndĩkĩrĩ na mwendwa wakwa ũrĩa ũyũ rĩu njaũ. Atĩ tũkĩrĩkanĩra atĩrĩ, rĩu handũ ha ĩrĩa tondũ ĩ gĩcagi rĩ, na gũkũ ndirĩ na gwa gũkomaga, tondũ twagĩikaraga hĩndĩ ĩyo twakĩendana nĩ mburoti, ndingĩikara kwao rĩ, na kwao nĩ ndĩrendwo njikare rĩ, tũkĩrana twambe njake gũkũ. Mũgĩaka na gũkũ ningĩ. Tũgĩũka rĩu ngĩmwĩra twaku na twakwa na itwake. Nona rĩu tũgĩaka, rĩu tũkĩamba tũkĩrĩkia ĩno ya haha gũkũ wa Ngigĩ, haha wa Ngigĩ. Tũgĩaka, ĩkĩrĩka, coka yarĩka, rĩu ngĩcoka gũthiĩ kũrĩkia rĩ kũrĩa. Ũguo rĩu nĩwona rĩu niĩ nĩ nyonaga ndĩna kamũgũnda na ndĩna kĩ Na tũnyamũ tũngĩ ũkĩigĩire. Rĩu ngĩcoka rĩu ngĩhanda rĩu mĩmea. Ũgĩtuĩka mũrĩmi. Ngĩtuĩka mũrĩmi. O ũkĩinaga. O ngĩinaga. Rĩu ngĩhanda makorobia, apples, macungwa, ndimũ, fruits, marigũ na kila kitu. Rĩu nĩ ngiraga hau ona ndaga gwĩtĩrwo kawĩra, ngona gakari goka, kwĩna makondo. Ngauga ingĩrai mũrore. Ngona nĩ ndatigĩrwo kanyamũ. Atĩ tondũ thaa ici gũtirĩ kĩndũ ũtareterwo. Ĩhĩ. Maragwĩtĩra nginya cigana? Ĩ, oe. Nĩ ũkũkĩreka. Ona mahu akĩrĩ o nyama. Maragwĩtĩra nginya na 10. Haiya. No nĩ ũgũthiĩ, tondũ rĩrĩ, handũ haha no ũrendwo ndawa. No ũrendwo kĩ? Na Thĩna. No wĩna, na no ũrenda kũina for your own. Ngai wa kĩrumba. Thĩna nĩ ũrĩ matharau. Haiya. Thĩna nĩ ũrĩ matharau. Uma nĩ tũraigua ma. Rĩu tũigue ehe. Nĩ ũrĩ matharau, tondũ rĩu ũgwĩka atĩa na nĩ ũretio, nĩ ũrenda. Ĩni ona ta rĩu o rĩu ona mũkũrũ arĩ ona mbiru ĩyo ĩhana ũguo, no ũretio nginya ndawa. Nona ta rĩu ndĩretĩtio ndawa, ngauga, "Ĩ, ndĩragethete tũkũnia tũigana ũna, ndĩrendia ndawa ironeka." Wĩna handũ ha kũhiũka. Wĩna, nĩ ũrana ha kũhiũka, na handũ hau ko ndiaigire ndingĩona ha kũhiũka, ingĩrĩ o hau tũkue nĩ thĩna. Tondũ you are a veteran in music, he kaũndũ gokaga atĩ ithuĩ tũkuga entertainment industry, kana nĩ comedian, kana nĩ presenter, kana nĩ mũini, nyitĩrĩra kĩũria kĩu, tondũ ndĩrona macini yakwa ĩkĩenda gũkoma. Rĩu macini ĩno nĩ tũreheire thĩna mũno. Much. I love that advert na ndĩraigua Very tarĩ beautiful. Mambo Mbotela. Yeah, that's him. Oh, That's it's Mambo Mbotela. so nice. Very It beautiful. is so deep. Na Mambo Mbotela ũcio ũraigua kĩ kanyamũ ĩyo nĩwe wa gũtangathaga. Ĩ nĩ ĩ nĩ VOK, Voice of Kenya. I love that. I actually love that that advert. Atũruga kwĩna gabina rĩ? Yes, kwĩna nyamũ iretwo Africa Elite Call of Duty Mobile. Ciretwo Carry Fast Africa. Na nĩ mũthenya wa the 23rd. 23rd na 24th. Na nĩ ikonanio thĩinĩ wa K24 TV na social media ciao ciothe. Very good. Na tũkĩrĩ o hau nĩ ngũrĩgia kĩũria, tondũ ũkĩrĩ na experience na nĩkĩo ũkire gũkũ watwĩra mũndũ ena gathomo nĩ kega, mũndũ anyita kanyamũ akeigĩra. Challenges iria ũthiĩte ũgereire rĩu, ona tiga rĩu ta mũtumia na maũndũ macio mothe wageragĩra, tondũ Ngai finally nĩ okire agĩkũhe mũthuri waku. In terms of andũ arĩa me thĩinĩ wa limelight, kĩndĩmete ũguo, politicians, artists, presenters, business people who are up there, Ĩtagwo name it. industry, ĩtagwo industry. Ona tũmĩte limelight. Limelight. Tondũ politician no tũkorwo we in a different industry. Nĩkĩ gũthiaga na mbere rĩmwe ũkaigua nĩ nĩronete mũndũ ũrakagĩrwo harambĩ na gũkagĩa kĩnyũrũranio kĩnene mũno? Mbona hakujipanga, mbona hakafanya nini? Hihi nĩ challenges irĩkũ icio nawe nĩ wacigereire? Ĩni. Ũngĩthikĩrĩria na harĩa ngũkwĩrĩte mbere rĩ, challenges cia ũini nĩ nyingĩ mũno, na ndũngiuga atĩ mũndũ ũcio aregete kwĩyaka nĩkĩ, tondũ nĩ waigua ta rĩu hĩndĩ ĩyo, o tondũ ndambĩrĩirie kwĩyaka hĩndĩ ĩyo ndakomaga kwa watchman rĩ, hau nja rĩ, hĩndĩ ĩyo no kwenda ũrenda nĩgetha wĩke atĩa, na thutha wa after maũndũ mau mothe rĩ, ona kũu gũtiandeithirie. Ndoka gũteithio nĩ Ngai haha ndathiĩ rũraya. Githĩ tiguo? Ĩĩ. No ko ndarĩ o gũkũ Kenya rĩ, nĩ wakĩnyona harĩa rwĩmbo nĩ ũraina. He challenges ĩmwe ĩkoragwo ĩho. Ya reke njambe njuge ũhoro wa mũini. Nĩ ũraina. Kũrĩa ũroka gwĩtwo rĩ, haya nĩ wakĩrĩhwo. Nĩwona? Yes. No nawe warĩhwo rĩ, ũgacoka ũkona ĩ ici nĩ mbia, ĩno nĩ njohi, aya nĩ ahiki kana nĩ tũcari, ũkamenya nĩ O nĩ mũrauga nginya aya nĩ anake. Ĩni nĩ kũhũthĩra. Haiya. Rĩu ũkona tũtari ithe ndwonire ta hangwĩrire nĩ ta rũciũ mũndũ arauga rũciũ ndĩ okuo. Yes. Rũciũ ndĩ okuo. Nĩ ũhagereire. Nĩ ndĩhagereire. Haiya. No na niĩ ndihagereire atĩ ha kwĩyanangĩra. Niĩ ndirĩ ndakorwo atĩ ngiuga atĩ ndona ciringi yakwa, obvious kuma tene yarĩ ruo ta nderu cia iniũrũ cia onokorwo ndirĩ ndĩ o tũnini. Niĩ ndirĩ ndakorwo atĩ ndona mbeca ciakwa thiĩ nganange. Nĩ ndageragia mũno ũrĩa ngũciĩka atĩa. Yes, by God's grace. Ngũcinyita. No nani rĩu ta rĩu ciakwa nĩwona rĩu ndathiaga okorwo nĩ harĩa ndona mũndũ ũrĩa twĩ nake nĩ ndageragia nani atĩ nĩgetha one ndĩ mwega rĩu ningĩ nĩ kũruta. Koguo no ũrathika. Nona no ũrathika. Gũkũ gwĩ tũcari. Nĩwanyita? Rĩu nĩkĩo ũiguire ndakwĩra mũndũ anyita na ndaĩ yake yakorwo ĩ igũrũ, nĩ eke kaũndũ agakonaga ũkũrũ-inĩ wake. Gake. Ũkũrũ-inĩ wake. Tondũ ũini ta ũyũ kana ona ũ-presenter kana kĩndũ gĩothe rĩ, ũhana ta mũtumia. Yes. Kana mũciari. Mũciari hĩndĩ ĩrĩa aciara mwana, amenyaga ageragia mũno ta rĩu njuge aciari a tene tondũ niĩ a thikũ ici nĩ marakiuga nĩ one na two. Yes. Aciari a tene maciaraga ciana nyingĩ ũrĩa kwahoteka. Tondũ nĩ mamenyaga ciana icio nĩ mĩguĩ. Ĩyo nĩyo mĩguĩ yao. Yes. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa akagĩa kaũndũ rĩ, Magaikia mĩguĩ ĩno. Na harĩa agekaga atĩa? Agekaga atĩa? O kũhũra thimũ. Akĩrĩ o kũhũra thimũ. Nĩ ndaiguire nawe mũhunjia ũmwe watwĩrire atĩ mũndũ ũrĩa mũciari wake ena ciana ciĩna kanyamũ, ndanyitaga kĩbeti ũũ. Agĩcuragia haha, jaribu kuguza uone. Yes. No gathimũ nĩkĩ ng'ania, nĩkĩ ũyũ? Nĩwona? Rĩu nake mũini hĩndĩ ĩrĩa araina kana presenter, Rĩrĩa ndaĩ igũrũ. Mĩguĩ, ũgerie kwĩigĩra mĩguĩ mĩingĩ. Yes. We mwenyewe. We mwenyewe. Mĩguĩ mĩingĩ ũkaiga haha, ũkaiga haha, ũkaiga haha nĩgetha ndũkanake atĩa. Kũrĩa ti ũru, ona kũnyua ti ũru, ona kuona hiki ti ũru, ona gwĩkenia tondũ maica no maya. Ona kũhika ti kũru. Ona kũhika ti kũru. No wĩmenye, ũkamenya ũkaiga kanyamũ. Yes. Ũgeka atĩa? Rĩu tiga nĩ gĩthĩna kĩnene kĩrĩa ũtangĩhota tondũ gũtirĩ mũndũ wĩiganagia. Nĩ ũguo. Ona ũrĩa mũnene atĩ ona ũrĩa wĩna meri kana kĩ, no kũrĩ kaũndũ endaga no ndangĩhota gwĩka atĩa? Oh, yes. Kwĩigania. Wĩitangi. Tũnyihie wĩitangi. Very good. Rĩu no wagĩthiĩ na mbere na kũina. Twĩna ndagĩka 4. Na wĩ kũrĩa nduma-inĩ. Ũkũ balance atĩa gũkorwo wĩ wife, wĩ mother, na wĩini, na nĩ ũrakĩrĩma, na maũndũ matiganĩte. Toguo rĩu ndĩ. Tũraria rĩu ũhoro wa Ũguo rĩu ihinda rĩrĩ. ũhiana, ĩni. Ũguo rĩu hana. Tondũ rĩu wĩ Tondũ nĩ mũthuri, wĩna thiaga. mũthuri, wĩna ciana. Tondũ nĩ thiaga. Ona ta rĩu ona weekend ĩno no ngũgĩthiĩ kũina o handũ. No nĩ thiaga. Niĩ ndathiĩ wĩra, thiaga wĩra. Tondũ ũini ona kana ũkũrĩhwo kĩ, ndĩũtuaga nĩ wĩra. Yes. Na ndaingĩra harĩa stage, niĩ ndĩgarĩkaga biũ, tondũ ĩyo nĩyo gym yakwa. Na nĩ ndĩrĩgwĩkĩrĩra rwĩmbo, nĩ rũrĩkũ wendete mũno rwaku? Niĩ nyendete aciari, na nĩ nyendete rwĩmbo rũngĩ ndĩrainire oro rĩu rwerũ. Rũretwo arũme nĩ thahabu. Tondũ nĩ thahabu, tondũ andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Haiya. Erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe. Maica marĩa ndaikaraga ndĩ iki ngĩka ũguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ erĩ nĩ ndĩrona nĩ harĩ. Yes. Nĩwona? Rĩu nĩ nyinĩte arũme nĩ thahabu. Warona hau ũrĩke rĩuragwo atĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa rĩa ũge, mũndũ anyite ndari yake arũmie biũ, na mĩtungate acoke amĩhũnie wega, na irio ciothe cia mĩthemba ĩrĩa ĩrĩ thĩ. Irio ciothe? Ciothe. Haya, ĩyo, nĩ ma nĩ ikinyu rĩrĩa rĩerirwo akamũgwanja, makenyitagĩrĩra ũmwe, makamwĩra tũrenda twĩtanagio nawe. Wakwa ngũmũtumithĩria mwatũ ta wa njũkĩ, njoke ndĩmũigĩre rĩera rĩa kũigana kuo, na ndĩmũigĩre ithatũ cia kũmumunyaga kuo, njoke ndĩmũigĩre hiti ĩtuĩke security. Haiya. Eni, no hiti ĩ magego momũ mũno. Eni. Koguo we wathiĩ wĩra? Nĩ wĩra? Rĩu niĩ ndathiĩ wĩra nĩ wĩra. Ngĩrĩkia kũina ũguo harĩa, nĩ ndĩramenya cui. Nĩ kũinũka. Nĩ kũinũka. Ona wakorwo no ũgũkĩmba ngaica gũkĩrora ũrĩa wagĩthiĩ. Niĩ ndũngĩgĩthiĩ kũina ũguo na nĩ ũine before ũinĩte rĩ, nĩ kwanja ngenaga mũno niĩ itainĩte ndimenyekanaga. Njikaraga harĩa ngamumunyaga ithatũ ciakwa igĩrĩ nĩgetha andũ, reke ngwĩre mũini rĩ, ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ mũndũ gũthiĩ kũina andũ harĩa ũrĩ cũmba ũguo. Kwanja ini ingĩina ndĩ cũmba nyonaga andũ ta maranyira, ta mataranyenda. Rĩu wona wagũtha igĩrĩ rĩ, wĩ harĩa ũguo rĩ, nĩ ũkũhota kũmahe ũhoro. Ũmumunyaga ũrĩkũ? Nĩ mũthemba ũrĩkũ ũgũtwaraga wega ũkona andũ nĩ ega? Mũmunyaga ũyũ ũtarĩ ũtarĩ cukari wĩtagwo wa thayũ nĩ barũthi. Ũcio nĩguo ũcio nĩguo ngaigua wega. Rĩu ndarĩkia kũina ngamenya rĩu haha nĩ kũmbũrana tondũ rĩu nĩ kũgio. Ĩĩ, wakabere rĩu nĩ mambia gũkũmenya. Nĩmagũrũka. Rĩu nani ndagĩka ya kũmenya ngoragwo cui ngaiganirie. Nĩ wainũka. Ngainũka ngathiĩ ngakora mũthuri na kana rĩngĩ twĩ nake tondũ nĩ andwaraga. Cui tũkainũka. Rĩu githĩ ndwagĩthiĩ gũkĩbanga. Rĩu ũcio nĩguo wĩtagwo wĩra. Tũkĩhinga ũkwenda gũtwĩra atĩa? Tũkĩhinga ngwenda kuga wa mbere nĩ ndacokia ngatho cia mwanya mũno mũno nĩ ũndũ wa gũka gũkũ Kameme thutha wa mĩaka mĩingĩ mũno itarĩ ndoka, no nĩ nyonaga andũ makĩ interview na magĩka atĩa. Na ndamenya kweri mũciari nĩ mũciari. Tondũ thaa ici ndĩkĩrĩ mũtumia, okorwo nĩ kairĩtu kau ũiguire, ndĩraigua ndĩna ciana ithatũ. Tũcũcũ ndĩna kenda. Tũcũcũ? Na ndĩna gacũkũrũ kamwe. Na no ũregarĩka, no ũraina? Ĩĩ, ndĩretwo mami, ngetwo cũcũ, na ngetwo maitũ rĩa kerĩ. Ngai, amen. Ngai atũige, niĩ Ngai akanjiga mĩaka ĩyo. Ngona ka Adrian na arĩa nguongerera, ehe. Ya, rĩu kĩu nĩ gĩtĩo kĩnene mũno gĩa gwĩtwo gũkũ na ndoka ndarĩria bũrũri wothe, bũrũri mũgima. Na thĩ ng'ima. Na thĩ ng'ima, na ndakena mũno makĩria. Na ndauga Ngai wa muoyo amũrathime, na nĩ ndamenya atĩ harĩa mũndũ agũtithĩtie nĩo ngongerera. Oh yes. Nĩo ngongerera. Tondũ kiugo kĩmwe kĩa mũciari nĩ kĩega gũkĩra mũndũ atarĩtie. Na ngĩrĩkĩrĩria mũgerie kũnyitĩrĩra mũno. Mũno. Ndaci yaku nĩ 1st of December. Ĩĩ. Na nĩ twĩkĩrĩte namba ĩno ya 0712 911 163. 0712 911 163 nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩrĩria mũciari waku. Nĩguo. Wow. Na arĩkia kũhona na ndarĩkia gũcetu mbiru ĩyo, nĩ ngwĩra Ngai nĩ thengio na makĩria mũhoere mũno, mahoya maingĩ nĩ ndĩrabatara. Na tondũ niĩ nĩ njikarĩte mũno itegũthi kanitha, nĩ ngwenda na ke njuge tu onokorwo nĩ haha mĩtambo-inĩ, Uga. nĩ ngwenda mũthenya wa kiumia, tondũ kũu ndĩrenda gũgathiĩ gũthoma, mũndũ ũcio ndĩmũĩ ndĩ kana e kanini, ndĩmũĩ e kanini mũno, na nĩ njũĩ nginya kũrĩa aumĩte na kũrĩa Ngai amũkinyĩtie. Na niĩ ndĩronire ndakoma Ngai aranjĩra blessing ya mami, kĩrathimo, hoerwo ũndũ ũcio ũkahinga. Ngathoma kwa Bishop Kĩengei. Wow, that's Sunday. so amazing. Wow, wow, Ũguo wow. amenye ngakorwo ndĩ mũgeni kanitha-inĩ Wĩrĩga kanitha wake. mĩaka igana mĩthiru? Ndiagĩte 10. Ndiagĩte 10 no no ndutaga icunjĩ na no ndeithagĩrĩria. Noguo. Ndetwo handũ ũguo no ithiaga ũguo. Wow. Wow. Yes. All the best. Ngai akũrathime na Amen. no ngoka ndaci yaku. Thank you. Thank you so much. Yeah, nĩ ngakena mũno ndakuona. Amen. Nĩ ngakena na nĩ ngwĩhoya Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩ egwĩka maũndũ mega. Koguo andũ othe ndamageithia, ona mamu harĩa arĩ, mamu hone biũ, nĩ tũkwendete. Ndĩrakena mũno tondũ ndirĩ mami ũngĩ. Na nĩ wakĩona kabamĩrĩ, nĩ ngwĩrire nĩ kabamĩrĩ gaitũ gakinyĩte hau. Very good. No Ngai nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egwĩka wega. Nĩ egwĩka maũndũ God bless mega. you so much. Amen. Wow. What a show. Amen. Hey, but you're so honest. She's so honest. Nĩ andũ aingĩ mũno moka haha ũkaigua no agũchenga no haithiru. But anyway, God bless you so much. Amen. Wow. Ndingĩhenania mĩaka ĩrĩa ndĩnayo, ndiagĩrĩirwo nĩ kũhenania. Nĩ mĩaka ya kũikara thĩ na kũhe andũ ũhoro. Wow. Yeah.